We mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi muini na muhunjia uhoro wa Ngai no ngohoye witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio ingirathimo-ini yaku uhinye *811 *59# o undu muhuthu *811 *59# rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo hariwe none ari mundu wanyendire tamui kaigwete horo wake akijirikiria We mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi muini na muhunjia uhoro wa Ngai no ngohoye witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio ingirathimo-ini yaku uhinye *811 *59# o undu muhuthu *811 *59# rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo njitagwo Bishop JJ Gitahi mutungatiri waku wendete ungienda rwimbo ruu rutuike rugambi rwaku thimu-ini yaku mundu akuhurira akaigwa ihoya rakinyaga mbere tonya thimu-ini yaku hihinye *811 *2227# o ringi *811 *227# rwimbo ruru rutuike ihoya riaku ro nawe te mothani kinyaga mbere maundu-ini makwa riari ihoya riakwa reke rituike ihoya riaku o nawe maicaine makwa kinyage mbere itanakuona nugia andu mamenye muno itanakomba na itanararira kinyaga mbere muno makiria mwiri mwendu wa Githima TV githima iki gitahuaga ndi rucini rwega na ruthaka filio wake mani muno cio nginego turaithia na njira njega muno makiria na njira igwete aguthereria maria momotetwo rangi thiini wa ngatheti citu ngura kuri gukigotire ngwarire bisho kana nini mahure-ini getha ni gya Githima gugethera tobani na ngina mathaa marekera tha na tukorwo tugitiriha mathaa maikio njau koguo ogoke njungu yaku no korwo kimithigeria wega niguo tukorwo tugikiaria amugira kwara ni kwendana no ndetu gutwashira na ndeto njega ni ria ndikanda no rucini umuthi mugani witu ni wa mwanya na His Eminence QBE qualified by experience IT independent thinker Dr. Bishop JJ Gitahi overseer wa kanitha wa priesthood orodumwe na murugamiri munene wa ceceni no hurani na ceceni thuranire ya Githima TV berenene tuminyitie ageni niguo tuthi na mbere. Good morning sir. Morning to you. We muhoro de muhoro wagirite biu diku sumaruga guthera tamara mathenge ai wagirite biu that is terrible that is terrible na that's wagirite guthera tamara mathenge ngigwa wakinya hau ri ukirie kurio nguraga nguko ya nora in danger niguo to hiyo tutire hanene nayo niguo wa mbere ni ndakena ni ndu wa gukorwo Githima TV rucini ruru ngugeithia eroreri aitu othe niguo na njoke ngiuge mukihe pole niguo kirio tene ndukiraga tene asa na ndu ni mamaka ndirutaga wira muthenya ndutaga wira utuku na ni njugo kaingi muno wanyenda njetha utuku niguo nie na Putin turutaga wira utuku na Putin muthenya tugakoma riu we ni ucokete gutuika mundu wa guthinia kiroko ndio ni ndokirite tha icio niguo due to public demand andu maraugire muthikafu JJ Gitahi na gitio kinene mwite rucini
na ndamera ndema nĩ hoti wa Ngai na acha nyonge hiyo kitu nitoke ndimukenu Thank you very much. ndimukenu na tondu wa gukorwo nawe guku Asante sana. It's a big pleasure tondu waria andu matiganite kuma kundu gutiganite ni mataukagirwo ni maundu matiganite Asante. na matakahota guikara wega makirumira njira icio itiganite Itiganite. That is true. wow maundu mairo atia Bishop? I'm good. I'm pushing on. Niguo Na gutiri ndu mwero tiga mari horona marathi na mbere every day. Maundu no macio. Niguo thiko ici ri maundu we ni maracenjia marathi magicenjagia daily na ithu tugathi tugicenjagia namo Niguo ngetha tutigatigwo ni time. Niguo wow wetereirwo muno ni ndereti etereirwo na hikiki ndereti andu marenda kuigua ni tondu maundu maria tugukorwo tukiaririria matuikite ngithicokera atia rucini kureta muthenya na watinda atia hwaini ni uhoro igemainie na itumi cia njuragano thiini wa ihiko kana micii-ini itu niguo muthenya andu ni mokanirira ndigano ni cio ni ciakiri na njira nene turenda tukorwo tugikiaririria mwirori tugikimwire ni maundu mariku macio maracungiriria maundu macio mothe na we karamu na karatathi na kurire hau. Wow. Thank you very much. Na ruturike ndereti-ini tondu muthe drama no gukuhiuha koguo tutigute mahinda na hanini Gere kabere ni riri maundu maria emotional na psychological maria matrigaga kana maria makoragwo makirehe oro igmainie na ngwe micii-ini ri ni mariko macio Bishop? Wa mbere ri niguo ni nyendete muno kwamba gwetha gitina kia kira turenda kwaria akorwo ni ndumiriri yo kana discussion yo renda to discuss niguo twambe tuthie kihumo-ini kiayo mbere ya kwaria itumiri twambe twarie ni kikiu turari horo wake ndimanuma turari horo wa ihiko njuragano ni secondary niguo ihiko ni ndui tondu ndungihota kumenya nyama ukorwo ndui irutagwo ku no nginya menye ni nyama ya mburi kana ya ng'ombe kana ya nguruwe that means ni urwana one of the animals niguo nikio mundu aragia ni nyama ya mburi kana ni ya nguku uguo ni uri wona mbere yo haturu ndutanganja nikio renda kumenya ni nyama ino kana ni ya ni nyama iyo ihiko cio cienyewe ri ni theory itari understand ni andu aingi niguo and I think ona ithuĩ no tũgũkũra na tume thĩ ĩno tũtarĩ twagĩa na ũtheri mwega wa kũmenya nĩkĩ kĩu gĩtagwo kĩhiko niguo no tũngĩcokana harĩa thutha rĩ kĩhiko wa mbere nĩ responsibility harĩ ũtiganu wa kĩhiko na ũhiki niguo those are two different things ũngĩthiĩ gwĩka ũhiki nĩ event niguo no kĩhiko nĩ life so preparation ya kũhika rĩ kana gũtuĩka nĩ wahika rĩ nĩ kuma stage imwe ya life uthie life ingi niguo na transition iria nĩ ĩrĩ thĩna na nĩ very painful it's like gucira no wathomete horo wa insects hanini nyamu twathomithagia ciĩtagwo complete metamorphosis. That's true. Wambĩrĩrie gatumbĩ-inĩ gatumbĩ karekirio nĩngĩ kana kaigirwo handũ kabataraicwo whichever the way species icio ibataraizaga gatumbĩ karĩa gagatuĩka kĩgagũ kĩgagũ kĩu gĩgathiĩ gĩkaneneha gĩkagĩa mathagu finally gĩkombũka rĩu nĩ a complete metamorphosis from egg larva pupa adult. That's true. Mundu uyu retwo kindu gikiretwo kihiko ri kira involve andu eri niguo to bigiambiriria na andu eri ni kuga mundu andu aya mari ciana magithii magikuraga life yawe gicenje gikeivovaga until the age demanded kuhika kana kuhikania niguo kire gitumaga andu mahikanie ri ti uniform niguo ko mundu hikanagia ntoni ero ni nyina niguo iri njogu ndehera andu na kwaje ciari maragia ni pururo ndehera andu ni ta meeting niki uguo netarari ureto ati ndehere andu no ni mundu umwe niguo nawe ukingiro ni meciria ma muciari gukwira uguo niguo kuri iritu mahika ni kurikia thukuru no kiro ni nyina tona rekire thukuru acario toro waku niguo kuri meragwo mahike ni undu wa thina ni nyamarikire muno Nairobi niguo na ndareigwo gucoka gicagi era ciari gukuria thini kire kero ndwagitio mundurume kuu uguo papa cia gutumwo hike itumi icio ri no nyende muno na riro rikorwo show-ini no ugerie kuria eroreri aku mundu akwandikire hikire niki niguo ni ukora itumi wahikire niki kana wahikanirie niki ni ukora itumi magana mana ma 34 decimal 017 ithabu gwira ri tinda gutigona ni njuga ukaingi muno ndukana te decimal no mundu ayagirwo niguo
kiu gituma uhike ri niguo no kio kingituma uragane niguo kana utume kihiko kiu giture Sure. kana urage mundu ucio kire giatwaririria gukinya hau ri is it because no stage ya wana no the stage ya githomo no the stage ya gwetha uturo waku that means you are earning for yourself riu no uhote gukua mundu ungi iguru wa life yaku no kuikarirwo ni mundu ungi kiu ni kiuria aya no athi wathoma ni wetha mbeca ciaku mundu uyu woka in your life oka kugira ki why do you need a wife why do you need a husband that's where the problem starts. Okay, why did you get them wamufatarire wake ni njia kinya ni kanitha ndoyo na kanitha no ire thina to no wiro ni roho wauga niguo roho ni ugo hikania roho ni auga riu no nginya hikania wike hiki ya wike hiki wiga mundu mucie that is it. So after preparation is your event ino itagwo uhikiri hari uhiki wa thirira urehetwo ni maundu maria mothe ri wagicerirwo wikahika na wikairitu wagituka mwana ka tuka muiritu riu weciria no thie stage ingi ya gutuika muthuri na mutumia uhoro ure munene muno ona itegutindirira hau ri ni ati preparation iria mundu egwikitwo ya ati uhiki ni uguthira umuthi tha 8 kana 9 kana 10 na andu maria irio cianyu na ni kuri andu mariaga uhiki ni muno niguo kure tau kure ndo magiria hiki ni kinya wone guoko kwa Ngai maria one guoko kwa Ngai Ngai yauma hau mundu tua muriri aria gatukana mundu na thani na chafaci na nyama na mero ni iguru na soda njegeke na mayo njegeke no ingi nathi kare the soke niguo na kihuba kia nyama niguo mandu ma to ni megucoka mathire ri aha ni ho hathi agia thina wate mundu nda prepareirwo ateru ni hindi uhikirikanio kana kihiko kianjia uhiki no wathira itoingira kihiko niguo riu kuma hau ri ni hathina wambagiriria tondu thini wa kuhikania kana kiugi kuyu kana niki tukiugo hikio ikaine muno wa kanithari no yo kosi iria ndona guku thi yambagiriria na certificate guku ngomba guthoma miaka 5 ukahea certificate ciaku either ni diploma kana ni degree but in marriage mwambagia na certificate no yo thukuru iria igorgo na certificate muthenya ucio mwambia igakora certificate ye bagi ana moinuka where does kihiko kana marriage ino yajia Paul ne ugite atiriri andu matige kuhikania utangikorwo ndungihota gwi control so kwira andu mahikanitie tondu we is too much sexually active na ndangihotire kugura tariri mwiri ni wa gutindika both parties ndingihota guikara so agenda ya kihiko-ini you are just a sex parasite nduri no ndungu urenda gwika responsibility iria irumagirira kihiko ri nduri nacio kana nduri prepared kumenya challenges mathina mawega pros and cons iria irumagirira kuhika na haha niho kihiko giothe kiambagiriria ani ho thina wothe wa kihiko wambagiriria thina wothe na undu wothe wambagiriria ona kana ti hiki wa kanitha muthenya ucio mwiritu ucio arara na mwa decide ni uguo thina waku wambia hau na thina waka wambia hau riu ni kwanja gwetererwo matuku tutiri coke tiri niguo tiri coke tiri koguo hau niho tukuruna ndamu nene hau niho thina wambagiriria thini wa kihiko tondu preparation iria ikoragwo ikitwo ciana citu and this is why I'm challenging mothers and fathers akorwo ni kana gakairitu rira wakagia kawanjia gukarera karerage ugikaprepare gatuika mutumia wa mundu kana nyina wa mundu akorwo ni kana gakahi karerage ugikaharagiria na gagatuika muthuri wa mundu kana ithe wa mundu koguo kiria twagite ni basic information ya what is marriage andu aingi na ndagwira ringi njogu wa kama most of the people may in marriage they don't know why matiwe ni mahikire niki ni gwikora either ni gutwariririo niguo kana ona yari ni gutukirirwo motukirirwo handu ukiona kwanyu ni kuraihu urare guku gukuhi ni uthaka na ndo nyisia makai ni kindu uguo very temporary. I'm telling you out of my research na out of experience ya matuko maingi most of the people who are married even though she married hiko ciao they don't know why they are there. They don't know. Okay. Na nikio ngithi goti-ini tha ici macira ma divorce ni mandu kuma miaka 50 45 guthi na iguru. Number 4 andu aingi ni aria maumire ihiko iria nguo ni nyingi gukira iria ra survive. Reason why everyone walked in it without knowing what are you going to do. Wow. Bishop kire kinene kirokira haha andu ni maikarania na mundu ucio ndarataukwo ahikire niki kana ahikirio niki cause ya violence thini wa kihikori mundu mukuga kumia no mundurume kana muthuri ni ngiro ni kiundu kiuri gitumi kinene gikoragwo gikiri kuhihi andu maikarani na
he kindu gitagwo affection na emotions. Okay. Ido ciagirwo gwiciria horo wacio na njira nene muno. Tondu since day one mareto andu metanaga mewendo-ini ni sweetheart, babe, honey and all those the corazon mareto mothe nginya ugaitwo mahiga maria metagwo thumimu na onigithi my gold nginya ugaitwo nginya mareto manyoni tega tutura gakwa ugakinya nginya wi ndutura riu ni uria wagirire in a while ndutura ne thie gatuika rwigi kana gatuika dudu kwaja ko drift riu kwaja ko drift ni kugana kwaja kurekia todo excitement especially to the human being excitement span ya ku excite modo ne guhe muno. Let me tell you something, no na gwikata show ino ati tweke ginya thainya excitement ya gutoma mwiro ri ruchu ikare hau there is a lot to do todo let me tell you mufira ari oinagirwo mathaa meri tugora horo ndai kanaite ingine guko ge extra time no andu ara makoma kinyite ku mathaa ta matano mbere mufira no thaa 10 meko thainya na makoma kinya they sing the whole time nyimbo ginyo thoi ni ndu makihuraga ndarama nigetha ma keep themselves excited so thini wa marriage ri excitement ri koragwo hokuma rira wa sportire the other party no kiona no muhotane ri ni driftaga with time if it is not worked for jiraga andu atiriri kihiko ni wira it's a responsibility to take care of the emotions iria ciari ho day one kinya irekie haria murabatara gukinyania nigetha kigo ke till death do us part gikorwo kivaru in this discussion ginya teri ugatuika tiri haha ni hari thina ida emotions cianjia guikuruka ri wendo ria naguo hambagia guikuruka and when you feel emotionally hurt by the other party kana hagia vacuum you know then you want nature gutire vacuum nature digitikira asa digitikira taru nona ngirathi na wina yo haha haria hothe hatari mai ni rera riho hatire empty nothing can be ever empty na nikyo gwa kangiuga atiriri gutire kindu in psychology taragoji etagwo neutral gatagati neutral is very dangerous todo no way inside no way mwena uyu kana uyu kukura yaku no itariro ni hoya ya no iyo so in understanding yate nikigiki gya kinya nigetha andu metanaga sweetheart moeranire tuhiuka na thibo moraganeri ni hajia kindu kimwe kianjia kwaga kionekete maybe you used to be so smart uko mutumia yako hikironete very smart boy wakinya watiga ginya ona ndu ona ndurenda gwithamba ona ndurenda ginya kwenju ona ndurenda anything rigi ni wamuhega to story rigi ni wamuinagira those things when they stop na mudori ogeda prepare to like we normally do in my shows all shows where I happen to do a show or a talk I do tell people be expecting anything anytime na hidori othe okay undu wothe no ucenjie na ngira udicenjie mundu ni aumaga Nairobi agatiga mutumia kana Mombasa kana Ruraya agathi kwe nyina ithaa rimwe na nyina ni rigano guthukia kihiko kiria wana wa idio matha na guthukie fiu na kwire nginya mwiri tucio then no ukewirwo ni mwani na mwaka njogu mutire muranjiara mutumia ore no kona thina ringi biological kana medical ora fatara dagitari wauma geshagiru na ngoma wako muhe ati matamu atiru akoro nginya rino tare mwana ringi ni kwajia gwiciria kegwira ni maundu maingi muno matumaga andu ara manjie ku drift na kwajia kutigana ugugigakinya muthenya uyu turicoka tukinyirira haha thutha-ini wa kiugo kuraga ri haha gatagati there is too much that has happened too much has happened I get back again to you preparation ya kuhikari it is poorly done all over the world kiundi kindu gitari gieko taru horo wa gukia kura 2027 andu ni mehariirie andu methakaga ona ni mamenyete candidate andu ni maramenya uyu no karuga mauru uyu ni atuikie ona atuhinyiriria imagine ni maundu mariketio already no mutumia ro kahikia ri you are not prepared of how mutumia uyu ngumuhando and let me tell you gutiri mundu ukoragwo oi mutumia wake kuma guciarwo gwaku mundu amenyaga mutumia kithua miaka 20 na kindu tondu ari angi othe koragwo tunganite no ni classmates neighbors ya gicagi ona ni koragwo wirite aingi muno ni ngurikanira twathomaga twandikagira tunuti na rungu ukanegereria kairetu no gakira ni gukahikia na mwefo
na kala malavu na mugacoke twanyitwo nĩ mwarimu inyuerĩ mũgakonyerwo handũ ha mwarimu mũikarie thĩ na mũtarĩrie atĩrĩrĩ maũndũ maya mũraria rĩ nĩ magoka na nĩ maũndũ maritũ mũno nĩ makamũritũhĩra na mathiaga wathi kanitha rĩ ũgakora mũtungatĩre kwĩra mũtumia mwega umaka kwĩ Ngai na agakuonithia ũhoro wa wega wa kĩhiko mũtungatĩre agakũra Ngai nĩathũire ndigano aga stamp some authorities cia gũtindĩka kũndũ ona we ndũĩ aya preparation ya ati no gukinye hindi gutiganwo no ukinye hindi ukore mutumia waku ombetwo muthuri waku no agene side chick those things are never spoken they are like taboo nitakwaria mugiro so when these things come andu aya affected dire matikoragwo na njira cia kuhanda horo ucio wow na hau kiuria kingigokira ndagitari niki gitumaga uhoro igi infidelity umire ati muthuri nyakugia na side chick na mutumia ni akugea na mundu ungi one mutumia ni undu wina hinya muno na mutumia uguthi na njira yo ona ruriri-ini rwitu kana nduriri-ini ri mutumia ni onekaga tari muru na kwi maundu society ite yonekaga ta itikiritie arume tari mutumia ngirugama haha njanywe thigara andu othe ni megwitana kuonania ati he mutumia ora smoke no mundu menekaga tari muhe license uhoro-ini mwigio ati mundu mena muhikiri ni ko discussion in the society now I'm not talking on behalf of the church because church would love to spiritualize everything to demonize everything but in the maundu marama hapenaga thini wa society marama matange control ni individual ni ta mauriu mundu meri na ni tukaga weka muno ri na no njuge wega mundu othe ndiroreire ri in my understanding every male organ is polygamous yeah niguo turi ni mundu turinaga hare va urofundithitio horo self control arume mahana uguo na arume mahana research niona mutungu no ende kumenya muthemba ucio ukoragwo atia niona muceke no media ni ende kumenya nita mundu reka paper this is a big problem nita mundu ene tathia reka nta thesis nita handu akori ucio thukuru niona mwina njuire tha njaihu niona mwenje biu ni ende kurora maundu maya mothe no but when we come to the actual thing maundu mara makoragwo meng'aragu ya hakiritu tondu no cio wa feed otherwise kemwere wakora the same things maundu mothe makoragwo just the same no mutwe tu wiki hakiri ciaku no cio ukubindaga ta kwina change and it cost too much ndito no gutungana na mundu Mombatha na kore ikaraga Kilifi no kore mundu bathine cia Mombatha te athi kuona muhiki ucio na niwe wari ha tigiti uikurukite Kilifi no wathi gukora indo o irio tigire muci no kona mundu fiu na jeans na t-shirt no ugene manager wa CDF athi kurora miradi akinya kore akiambatare ni muforeke mwe na kimuhuko kogu mundu uyu uri hakiri ciake ni akora it's not what I was expecting and at the end of the day especially Kikuyu men okoro-ini ri othe macoka kwao ona ngigenya nyamu icio ureta CDC niguo muthenya omwe agacoka kwao matuko makinya magukura no korwo riu ndungĩndwo ringi na ti kwendeka mihuko ni ya ng'ara kibeti ni kĩarũmwo nĩ mbũri riu we hatirĩ ũndũ ũngĩ mundu acokaga kũrĩa mũciĩ na ũgathiĩ ũhorerete na ndwaraga maũndũ maingĩ nĩguo mũndũ wetwo Monique Unique kũrĩa kũndũ gwĩtwo USA oria kĩũria nĩ gĩthũngũ nĩ tũgũtaũra how does financial strain contribute to domestic violence and family killings? That's a very good question. It still goes to the preparation. Tondu ha guka preparation ya mundu uyu ni uramu prepare yani ni arehariria gukahikania ni abatarite kumenya all that is involved wa mbere haire tu magiaga ihu me thukuru kana megecagi already arikia thukuru athuri itura na ciburi makura no nginya we mundu uriku no mundu uyu mamu wanyu ri akauga mwana wakwa mwana uracerirwo muiritu ucio nini na ritwa riakwa ritingirurio gira mwana uria koguo kiria mwathite gwika ri maybe the act of making love ndianyitithanitio na kuhika no to ni hokire amata that is called a baby mwovoco muhikanie koguo kire kimunyithanitie muciure ne mwana matire handu mundu uyu apripeirwo ati wa mbere uyu ni mwana mwagia ti kuhikania you are not mature like now ngicokia kiuri kiu kia muthitu ucio kana mutumia ucio na njira njarie muno ri ni tuka hari confusion igie kurua na kugimara do you know most of men marua mera kone magimara riu koguo next thing ono ngirona chini ya mugikuyu ithiaga oguo guciarwo guthoma kurua kuhikania korwara kuhuruka hatiru tungi ni makinya matano kana matandatu na ora wagithoma muno kongererwo meri niguo in my understanding
Mkiria watonya thini wake ori donerwa ati wathi gukua murigo. For one, being a husband, you have to bear responsibility. And when you are very responsible, you will not have a time to waste yourself with the side or left cheek or top cheek or down bottom cheek. You will be very responsible carrying a lot. And atumia re nimo ikaini ati mutumia no wagutumiria maundu. Kugu ne prepared kumiriria mathina maingi maria mokaga uturo-ini. Kugu what we lack basically ni kiu. Ugu hindi ria mugakora ati now miaka yo gima ni oka kana tugio na mahikanite makiandastaga ndi mugima ndathi kugia mucio wakwa mind ni cia kumenya ati mucio hana ngari niguo. Can I tell you my brother, andu aingĩ managũra ngari tari wo iritu ya nini na nake nini magũraga ngari age ciaku matikoragwo maeritwo uhoro wa ngari wega tondu agũraga ngari atwarithie no ena ngari o akene ni aricoka akore tawa wa yero wakanaga haria engine ni haria dashboard-ini wagũkũre ndũrĩ hakiri ona kata ukau kayero akore kure ndure ona kata ukau ndure hakiri kure na kaga batiti na ukura ndure hakiri tondu yakura atirire ni njagiro kona maguta hindo ndure kindu yone hava kana ina thire niguo haya ngari ore thie kaga bakutu ukaigwa kindu giatuika gwathi kwa makaniko kirone ngiri nyanya ugekora atirire kabungiri matatu-ini niguo tondu matatu ni 50 guthi Nairobi kuma hanyu kana igana ne ngithuka ukuya ukuma wengi na ndore mathia na matatu ni andu atongu muno tondu they own all those cars niguo they own every car in the road tondu no ire yothe ngenda kuingira ona no athie na Uber yothe guti mundu mutongu ta mundu tari ngari niguo tondu ngari ciothe iguku ni ciake provided ena fair riu ri preparation ino yate wathi gukua murigo na gatigati kahinda ria nyugukenera uhiki ucio ne hego kandu angi no wana mwarigitha that sometimes kundu fani muno especially kundu gutari mbeca first born mokame mahatha mahatha karaga kora triplets kundu gutari kanyamu no mundu wina kindu no turi thaka mahatha ehurithanagia nginya arugage tatari resori ona kamwe akaga na kau kamwe ndiringaria ya gutia na guthiaga no mundu muharu biu niguo mahatha kana tutatu kore thino urahura miruri rĩu akinya haha rĩ arume nĩ fani as I told you mundu meroraga ũguo akona bana nĩ haritwa tondũ mĩũrĩre ya mũndũ rũme-rĩ ĩbataraga bagi kĩrĩa nguo igĩrĩ ona ti bagi nene karĩa mũigaga karĩa ngĩkorwo nĩ Gen Z getagwo back what something backpack gakuaga na mũgongo mũndũ mendarabatara indo kũrũga biti kenda onatakĩrwo kũnene tarĩu andũ arĩa maikaraga mataũni-rĩ gũta mũtumia twakorwo kũrĩ ũndũ mũnene no ciritio cia njagia mũikara kayore masimba ũrũgaga thutha broti cio ciana thutha wetha ũkaga mũgakĩonanĩra kũ taũni yothe-rĩ kana estate ciothe cia miji mikubwa nĩguo itũ stage itũ ingĩ no wonete hũyaretwo maremba hau hetagwo masimba hau hetagwo no haice no stage ĩmwe tu na boyo gathi na mbere no tũũro na ĩgacoka ĩgatamania na andũ angĩ kauga ndĩrĩ akorwo ĩkanĩtie thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa marriage let me tell you atumia nĩ mona ruo rũingĩ mũno tondũ wa mbere nĩwe nyina wa mwana very small percentage ya mutumia ũkĩte mwana by the way matingĩkinya 5% arĩa mangĩhota gũtiga ciana athiĩ kana rũngĩhota gũthinĩkania ciana ciake ona arĩa mathiaga nĩmacokaga makametha ona atumia itũ arĩa mathiĩte rũraya makona visa magathiĩ aingĩ makoragwo makiuga ndathiĩ gwethera ciana ciakwa ũtũũro and you get most of them they work hard they might even succumb to depression tondũ ararĩrĩra ciana no mũndũ rũme no athongetu harĩa ũrĩonera irio na andũ agĩrara mũndũ mũno mũkenu kũrara gĩtĩ-inĩ bata no ngingwetirwo ono ngimunyita ngingo mundu mene akoma mitire tu ona ikarathi guo ni akoma ni akeigia no ni akeigia kogo financial strain no ikosi kindu kinene muno kigie divorce and generally havoc in the family na tutire turakinyirira kuraga hau tutire turakinyira hau na ngoci tukwahanje tukiroga itha tombe twejere haha tugekinya kuraga kwenene muno niguo kuna mundu ungioria haha uhoro gemeni na trauma na uhoro igie thina wa meciria ngwiciria kugeria kuga uhoro igie mental issues maundu mani macungagiriria hihi ngui na njuragano thini wa kihiko hihi yes mental illness ni murimu utangihota kwandikwo ni ndagitari ona uriku even professors niguo I have done my time I've taken my time kuthoma ngigeria gwetha what is mental illness
I have found twina disorder cia mutwe mutocio wiki wina over 700 mental disorders magana mwaja makedo makiria mental disorders iria ciandikitwo ni athomi aria mathomete mbere itu na aria maikirire mithingi ya psychology over 700 disorders no waigua nyamu ile tutaga border personality disorder nyamu tutaga major depressive disorder sexual disorder perception disorder all those things nyamu tutaga very behavioral ideation suicidal ideation ni maundu tamagana I'm telling you there's over 700 disorders. Kugo mental illness ire tutigiota ko subscribe makiria maithano iria iriretaga na suicide kana manda. Wa mbere ni kuri mental illness na ni kuri kindu mental illness ekiritwo hariwe ni indo iria uraria kana uranywa. So you don't have any sickness but you are under influence ya kindu kingikira gutua muguruki. Na koi maya marehago ni depression. Unyite kigo kiu no andaraini muthikiririe kana mwirore. Depression niyo egioha maundu mau mothe disorder icio ciothe tucikire in kimwe depression. Depression means ni waje kuikuruka ona no nyite kiugo depressed ona farari ugithina ngari handu haikurukiriru ri ifao cia Kenya cikuraga hau mbere hena depression niguo ni haikurukiriru that means nita uikurukite uthiite na faro gacoka kora kimuikuruko kene muno ta nithi darasa ya nithi and you can understand it's a hot spot it's a black spot tondu ha waka waje guikuruka na wage na decent nene muno ri wathie thiri it require you enough power to climb kirima kira kimwe na oria tondu between kirima na kirima ni depression ikoragwo so ha ni tuge hena jogu na haria hena destiny na hena uturo ha gatagatiri ni ho bia ciagira ha gatagatiri ni ho mwana agira ha gatagatiri ni ho mutumia kunyararira na hindiria guoka ati ni haga and come back get back there hindiria ha miss one of the projections iria weriririe na iria weirite tuturoyera na waithira kana wairi mututure wega muno na nginya mubia kimurathie muture na gikeno na mukirathimo na mai ma baraka mutungatire kimunyite moko kimuohithe na kiuga kire kio ithanitio ni ngai mundu na ruko ndakana tithani kuma hauri how do you start the life how do you handle this you know one thing I tell you kore de marigagwo ni cukuthiko ya gatatu niguo ugokira muhane muni korora mutumia ucio ukauga tondu nima karibu niguo ona tiga muni na makihikanagiria mathingira na tauni guku ukona muiritu ndanainoka yarara muthenya kiri kana kurugira panic na gutuka urenda gwikira ki muthenya wa gatatu kona akihura nguo na aneka ekirite ndera ucio mundu nekira ndera ti muthii acha ucio akaregera gwaku ndera ti athabari ucio kuda giuma ucio riu hau no mundu arora kwa guo kiona news ukarora na ritho mwana ukoga ngai tondu ndari athi kuma hau disorder Siakiyoga ikanja. No bakugutho ni magano mugwanja. Shock ni hakugutha. Cultural shock. Niguo. Tagu kirehero no mundu milioni 10 thaa ici. O ugo nawe sawa kiongo. No nginya wambe agena thina. Akure ni cia kujogu utarete ni obe ukobogerukanirwo. Ungiamba uthi guku iguru. Utarire upstairs. Wakinya milioni 1 wone torono. Oingire kioro. Utari igiri wona ta koramenya ka okuwe ukora nyoni hare miti ni gamba kuri ona nyoni ni ciamenya ucoke mundu muguruki uthiwe hingire ngari wajie gutara ringi wona ici ni mekomenya wajie kuinuka ukiinuka wona mama ni akomenya ina bia ucoke ukage disorder tondu wa mbeca iyo ni shoku okay haya utataru ugikora umuthi ati wakia we America na iro ni kuri ikaraga kindu kia mbere thiko ya kana korwo na homesick nyota warata ari muna torini nao kumenya irio cia kuire yago ucenjie time zone na irio rokiraga na irio rakomaga kogu he ihinda ria kwamba kurwara ona te kwari na mundu riu haha ndirakora no kuhikania wahikania na mundu uyu nyumba kana kuhika kana wene kuhika hika aikara thia kurora ningi witoro akurura uguo riguo ngai riu ndi ha na rigina ko mundu tanakihika ndakekagarata ona mwathani agiukite mbere ya Kristo no wokite mbere gutianga kwa andu makirikuo ugaikara riu kajia go compare is it serious ukire kire tau no one ka message ka x kana ka mundu mokoro nake tene arakugeithio tuire ko ukona twa make wrong decision
Ukambe ugeciri atadagu ikigeranio mwathoma nake akuria sasa njogu ukarigotire ngai uni wini mwathani ugacoka ukarora uyu ukona yanga ndegecire ozi reure mugoka ciana niguo kindu kia mbere I'm pregnant mutumia wa litera mbere kuri ndagitari you are pregnant kiongo giake ni agia na problem mutwe kiongo giake kia bai kahura no nginya kiruge kiamba kumuria tiriri niguo mwene hihi ni agwitikira kigeranio kia mbere na haria giragira thayo ni okakwira maitho-ini ndi muritu reaction na body language ni mwira hau no nginya kiroriro mutharaba atanoka nginya era ngai riu ndongoria ahetia rege ugathuka ndirakorwo na aya mena guku nja even the married niguo ukakwira I have breaking news amataimaga wale akwanyitire mana na ngundi akoko nyitiriire tonorie ni riari no ndiriakwa ona muto waku ati yake no neri no kwirire kwaja kinya kamuria no kwirire na nduri mundu kikwira ati na ndano ndagitari niguo riu kana ugini akena kuma hau miario iria yario mutumia uyu ndakariganirwo forever the appreciation you had ihinda riu ari muritu nginya ku deliver attention you give support you give kuma hau nawe wi mundu rumeri aikorwo ndukiri na thina na niri au kana niri ariri you start now picking and becoming a father within 9 months ni wambiriria gikira gia ingi tigere wekirire wahikania riu family rathi gutuika ya andu atatu niguo nyumba ni anje kuneneha riu no anjie gwetha ona kwa andu ruta wira ona kanini gwetha kawira kange ga kuihuririria riu no anje gutuika mundu na mundu tu gutuika oratuika mundu I would love to put it to you gwirire thina wa bia hau tondu gutire life on emwe ikaragwo guku thi ati ngenu muico na muico o mundu othe omwena wothe ni uri B na A pros and cons ati riu ni ha riu mwana agaciarwo wa mbere you urina mundu e mwanake ni akoragwo very productive henyina na ithe especially mothers ni makoma gikena muno tondu kanya mwathukuma mukuru ka mpesa muthe meri mukuru ngiri ni mukuru ni akoragwo akiona tuindo turauma kuri we riri gwaku gwaingira mutumia akoragwo mutumagira ngiri igaikoroka igoka matano gwaciarwo uhoro ugathira tondu rarigo ni mami ngutumira kani mwana mamu wanyu akanjia ngui nawe riu na mbugiririo na kauga wahikirie murogi niguo ucio ni ingire murogi ucio no ragire tuteithio mwana wakwa toire rugamite nani niguo thaa ici ni acenjetie ndirona ona ki kuma monana na muiki ucio wa Murang'a ni agurukire ona ndokaga they never move with you gukuonia ni watonya undu-ini ungi undu-ini muritaritu kiasi now karugendo-ini gakari both of you are watching each other if you happen to do any family counseling you get a lot of accusations mutumia kiugana ndandeithagia ona ndaroraga mwana nake mututhia kiugana ndani supportaga andu aya ndiramaheirio mari iri ni aregeire nyumba ngimugeretie nginya kumuigira thukuma ni aregire no igwa barana aje riu haha hagira responsibility andu nimanjia kurorana ona mwana ucio ni ndimutigire nyumba ndari nginya ndaipa kiohwo ningiugire agiteithie ku guothe hari ari enda gutire shopping ona nginya ona no ore ni ukora ni rathire wathi kwa gicagi na thuri ukerwo ndumuteithagia kigo kio nikio kiambagia na kan mundu meni aranege na mutumia ni kuhuthira consuming all I have you see now problem starts kumania na hau ri mutakigia na uge wa kuhando equation ino mwikaitha buriri rigana neri nyore ngurire ku drift kwa emotions na affections ija guikuruka na hau no marito macenjagiria sweet hatigathira hagoka ng'ombe gina sweet honey ginya hane gathira hao kakeihu wewe kana gukukeihu the language changes na kumana na hindio gutire and you can tell riria ugakora na mwanja kwari na volume nene in the family ukamenya riu turorete kundu kuru tondu when people are in love they are too close even when they are too far apart ungekora mwanake ewe ndo-ini na thimu uri aragia thimu-ini kana muiritu ni ka volume nginya utangigua hello sasa uko vipi I know you na kumis
Ona kora nyumba maragi uguo ithangani niko ria turigo kana gukarangire ki that means adoya ni they are too close ginya maragi na miheho mari urire tondu urona the closeness hari ndu mahitania volume ya bataga ginya 59 remote gakinya muico ginya gwetia mai rita kwa jeshi rita kwa jeshi kwa jeshi gutira kahora ginya gukira tu no ginya magambiriro ni taforithi Dika no we kora handu muradiru na andu acio Jessica na borithi no thia borithi ni atwathi koya obi ya kindu kile thimu ya iyo ataki kuria kahora yako ni nini ongea walia kahora utaki kuongea nataka nikuja hapo niongee hebu toka hapo kama utaki kuongea toka pale nje ukifikiri utaongea uingie imagine rugi yo icokete muci atoshe ne majia korano korano ukimakora ri mekugweta maundu manini muno maundu mangi mathoni muno na ungienda kuona thoni thie divorce court ugo de makuga kira marorania to maundu torimu no make muno we okay kuna mundu oria na he mundu oria kiuri gimena na communication breakdown ni horo cio tukwaragia gatagate ka aria mehikiko-ini kana undu uyu no ucungiririe violence kana ngui communication breakdown ri ni kidu kiagiro kunutwo na njira nene muno that also is a disorder nikyo ndakora ni nyingi muno niguo riu ni taho twakorwo twakinya the language you use to talk the way you I'm telling you one thing mudu wothe ahika kana ahikani much changes even in your mind modu macenjagia mwiciririe ginya mikire ya maundu ginya dressing style ginya kodi tano ni ndidikanaga ngihika ni ndekiraga suspender niguo ndari muheju fiu ndaiganaga Paulo ria ndereba agithima kigonyi Paulo auba no de na suspender wiciri ni kiki suspender to ri mubuto koyo na mbere no koyo na thutha ukahana scarecrow ni ta kindu kirenda kumbuka na ndio ndekiraga ciake ndari na tamagana mere ciari nyingi cia kara ciothe na ndari na micibi nginya ya ladies itoi ni itia kuranaga so mutumia kana wateire indo icio tondu arenda gukwanja gugwaka to a new thing that is through now communicating ndirenda wihumbite o nguo ici ndiendete number 2 umenye ringo wahikia mundu kana wahika ringi ucoke uikare the wetereire ahure nguo bathi uri ohuraga ni heko gia bara niguo ni wagirire kumuonia nyenda ho ndari ahika ringi waku ona ko ndari ahika kungi ti kuriwe kogo ndoi wendaka irio ina mai maingi thubu muingi dry fry kana wendaga kuria bembe ndari kindu so without walking the path in communication hagi ka break down kanini ri that will cause a lot of problem look at matatu conductors gari andu 34 ikangare munene ihuragia andu niguo through communication ino ni werathi ingire no ni werathi through communication ire mundu ni ingiraga ginya gari jihuru na ukanyita cuma let me say this nigetha mwiroreri witu anyite wega ni hari utiganu munene muno wa talking and communication talking and communication talking ni kwaria mundu othe no arie communication ni kuiguithania communicating is we are hearing each other I'm not talking to you we are talking to each other in this communication ile iko nyitete meri talking and hearing hamwe ni turaiguana na nikona gona rira andu marario na ukihunjio ni urage ndu murajigua atatiri muragia andu twi hamwe no gathorore kana serious communicating so communication ile yagwa andu makiranire pio kana mage kwa kireki on the table that will cause a drama let me tell you something hindire kuingira communication breakdown in the family andu aria majia gukiranira ngwirire thiini wa nature gutire vacuum haha hatarario ri hau niho hambagia ku occupy ni other thoughts one no jure no ndimutige no thie utire kora kinya no ndimurage haha ni ndikwirora nginyaga tukithithini na ibuku ria mathayo mundu guto Joseph ni amenya utuku mutumie nada let me tell you something Joseph atire handu erite Maria yaihu nderire murume tondu wa mbere Biblia yugaga ari pledged or betrothed to be married ni oritio na Bible hana itengeraga muno yugaga he muiritu muthingu woritio ni oritio ni Joseph no haha tocoka twakwa na atiriri tutinaigua kihika no ni tugi Joseph ni amenya ati muka enaki enaihu so I don't know how she became when at what point no haha ni ndo ni muraika ni ukuge ihu na ndo aroho mutheru
communicate na maundu maya kwi murume koguo Joseph na njira ciake ri gucio hihi onire mutumia uyu agitahika kana agikirivira kindu niguo notice this woman is pregnant and the Bible says otukuri Joseph akanjia kubanga kunyorotha na gikira nguo ciake bagi o uria mundu haragiria guthi thabari uguo riria amenyire this lady is pregnant and there is no communication tondu when you don't have a detailed communication in any relationship you have no detailed communication emina gatiriri ni tuhithaniire wewe mwene ona ndi mwene uyu gwi kindu tararia niguo gwikire makimwiri utarenda kwira mutumia ni rithathi niguo kamura hana tora thibafu eho ugathirukaga na tauro ndakona injury na ndwenda kumuna ni rithathi wari muito niguo mutumia gacoka menya wari muici mu supermarket na kana ke kanene ni akamenya kamuthuru wa kwahana gati itondu njiraga handu kaingi muno mungigathi na mwana supermarket wone ahituka toy ndararirira ndanarira mithiguiti ha thwiti ndanarira ha tukuo ndanarira ha mabuku na ndanarira mwakinya ha mathano arira orote teithano ukamenya ithe no amukia ni andu ahinya na vera icoka ni manifestation irokira mwana ini aja kumenya ithe mwana ucio ari muito niguo mwana ethiri now there is no communication koguo most of the people in relationships or marriages there is not that detailed communication matio yaine niguo even kumenyana ginya let me tell you something gukiri athuri mena atumia na ndari kwao nena ciana inya na ndari akinya kuwa hikanetie so communication the element of communication in my school of thought hatire kindu mena kyo in terms of togetherness he mundu ehithiire ongi at the end of the day marriage ino ni kagwa na kugwa kwa marriage igwaga maita meri either by gutigana kana gutihanangia kana kuragana haya mundu uretwo Veronica Kiariori atiriri kindly bishop advise a lady who have been married for 11 years the husband doesn't contribute in any way please akogerera kauga I mean he doesn't take any responsibilities when it comes to rent school fees and food ucio mutumia ikaraga ni orphanage yani orphanage ucio ni orphanage ucio ri ucio ni mundu wene ni muoyo wake mutharabaini ta mwathani ucio ni hothire tondu that is it is in the class of abuse niguo in the category of the abused ladies todo it is godly according to Genesis chapter 1 and chapter 3 or in chapter 2 verse 15 Biblia yugaga atiriri Ngai rira rikirie komba mundurume amwirire amutwarie mugunda amwiga mugunda wa endenia kimwira atiriri rutagira mugunda uyu wira no uikaragie na maundu meri rutira wira no uikaragie mundu meri ari responsibility igiri to guard and to take care provide kafa maundu mara mage mothe mage na kafa wage maundu mara mage jogu no akorwo ina kindu gitego mwana na mutumia reke mari number 2 ni undu muritu muno kugeria kugarurania system iria Ngai athondekire guku thi niguo na iria tokorire guku thi ati atumia ni aramati athuri ni agwetha thaa ici miaka ta 20 kana 30 guthi irathira haha Kenyatta oka kweherera thamaki-ini nigetha riu uke moko-ini ma moi kana matuko ma mathutha ma Kenyatta niho atumia mahereirwo ibande urorie mamu wanyu atumia matiari ibande na matiari kabuku ka fendi Dio mamu wanyu na miaka igana kana baba wanyu ni uriuria bodo bokire gucenjia thutha-ini haha thina wanjia kuingira niho kwanjia kuoneka iheo na ciana ici cia iritu by the way matuko ma mamiri mwana wa mwitu ndatorwo thukuru tondu ikaine akoyo ahike ahike mundu wina ng'ombe aciare manyuage iria kugira muthuri kurehe irio that was all for women no nature rule igioka nature dictate that also women now must be going to work hinya ura wari na mundurume wa gwetha indori ukinino ni system ciothe cia thi cikinina mundurume na mundurume agikuru ona agithi kuhikania riu ndirabatara necessary ro nyina wa ciana ndirabatara mundu uciru kibeti giake kirahutio hanini na warume angiri makiriganiro haha Biblia yugite te Ngai ombire mutumia muteithia umuteithia ri okire gukora mundu ureka undu oke ateithie riu nita wanjitie guteithio nawe ugaikara thi tuge riu wangari yaku ya kwama toka gugutindikira wainuka wauma we wanjia guteithio waikara thi rather than uthina mbere no gweka kana kyo support
court. So ladies started coming in like about 40 years ago. Ati mundu cio nĩ njago take responsibility cia mĩciĩ. Gũgĩthiĩ kũgarũrũkanĩte na no nyende ũĩke karisachi gaka. Gũkĩanjia kũgĩa I remember early 70s. Airetu makĩtuĩka rĩu nĩ eragira mwana kwao. That is not in Kikuyu belief. Na mahetwo rĩtwa rĩũru mũno tumia magĩragira mũciana mũciĩ. Rĩũru mũno rĩa kũnyũrũrio. Makĩanjia kũregwo nĩ arũme. Macibu marĩ na hinya mũno na athuri a mũtaa. Warega mũirĩtu ũrĩa ũgaikario thĩ ũgekwo kĩndũ gĩtagwo gũthĩnjwo. Tigo cirotwo nĩ ndoco. Okirwo nĩ ũndũ wa kuna mbũri ene kũgũrũ. Nĩ mbũri cigana ona. Hakĩanjia rĩu kũgĩa na kaũndũ gaka atĩ andũ nĩ maraciarĩra mũciĩ. Kanitha nĩ yahũrĩtwo ũndũ ũcio mũno. Na mũirĩtu wĩna mwana ũtarĩ mũthuri nĩ amenetwo nĩ amenekaga itũra na akonekeka kĩmene. Gũgĩthiĩ kũgarũrũkanĩte nginya rĩu harĩa tũkinyĩte gũciarĩra mũciĩ ngarĩ kuo kwega. Ndonyita hau nĩ taguo rĩu kwega. Tondũ mũtumia ũyũ nĩ aretigĩra kũingĩra kĩhiko-inĩ abuse. So most of the ladies want to live alone na twana twake. Rather than ikorwo na mũndũrũme nyũmba na kĩrĩa provide no base. No base tu nyũmba. Atire kĩro kĩngĩ. Aca no kũrĩ na mũritũ. Number 4 no kũruruma. Nĩ twakora number 3. Number 4 men makĩnja gũkũ drift running away from responsibility na system ciothe cia thĩ ikeima mũndũrũme ikininĩra mũndũrũme wendi ũrĩa arĩ naguo wa gũtuĩka a man. By the way thaa ici ona no nyende kwĩra mũtumia ũcio pole tondũ ona ithuĩ tũrĩega ona ithuĩ tũraria haha rĩ sometimes economy rĩ ratũtindĩka ũkorwo ndũngĩra nĩ family yaku mũgacoka mũkarora nĩ wĩra ũrĩkũ mũhũthahũthũ we ndũthi kũhũra nguo ndũhota gũthi kwendia gĩtheri mĩgengo ũkĩrana na mama gwĩke ũguo nĩ ũndigĩre ciana wethirũka ũhũre nguo wendie gĩtheri na marigũ tondũ niĩ nĩ ngũkĩigua thoni ndĩ mũndũrũme ngĩka ũguo rĩ niĩ kaba ndigwo na ciana nĩ hakinya handũ andũ macenjania responsibility wĩra wa gũikara na ciana warĩ wa atumia arũme maumaga now the generation of that quality man ithiĩte ĩikũrũkĩte and we are losing the quality men arĩa mangĩthire mĩjengo arĩa mangĩthire kũrĩmia kũndũ kana nĩ gũtua macani kana gũtũgũta gwake kũrĩo now they opt kaba ndigwo na ciana maumagare na nĩkĩo ndĩrakwĩra this is a discussion without judgment it's something we start to understand nĩ ha mbugi yarekeirie mũrĩa we have a journey ithiĩte thũkĩtie kĩhiko na the garment ya kĩhiko rĩ is very dilapidated nĩ gĩtangari rĩu the meaning of it the association the communication the togetherness in the marriages hatirĩ now when you get there kĩrĩa kĩambagia kũruhusu waigua mũtumia ta ũcio ũrĩa ũkĩaria kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo values do I really need you tondũ nĩ ndĩrathirikana ciana ndĩ nawe he kĩũria kĩingĩrĩra haha na mũndũ ũrĩa na gĩthũngũ getwo Esther Kagunyi ũrĩa atĩrĩrĩ can traditional family values and norms clash with modern day pressures thus creating conflict? That's around can traditional values crash with modern day pressures maũndũ ma kĩĩrĩu marĩa maratindĩkĩrĩria andũ this thing nĩcio twĩtaga correlative theory or correlative psychology atĩ maũndũ maya rĩ nĩ relative ona korwo ti anyina ũmwe mũrĩ itũ nĩguo andũ aitũ mũtira nyina mũrĩ ngĩ cousins kana nĩ ababa mũnyinyi nĩ mena ka relationship it's looking like the other nĩ irarĩana na ciarĩ no itwarane because tradition irandima mutumia ikare muciĩ na mutumia thikire muthuri na ke muthuri agethe no riu haria tuli modern life ri ni ithuothe tugethe mwethe muiritu arorage mwana areke ngomakie miaka 5 eroka it will be very difficult in Africa tondu ni mabũrũri manini muno mekorwo na iritu akwandĩkwo wĩra especially Kenya nona kwanja Kenya irathie ni ko import nona uri iritu itu marathi Iraki na Saudi Arabia na nako mabũrũri macio naga iritu itu magitwarwo ni agency o mwaka 5,000 Kenya turi imbotaga iritu kuma kungi tondu wa mbere iritu nimetekirite guthoma number 2 ni matuikite class than men right now ngimira haria bara thaka cia iritu irio kuona na nguo thaka muno nyarari na nguo icio raitire goro ona nguo icio raitire goro ehe wina magana manana nginya 5,000 mutumia ucio ni muthaka no arume ni mara drift guthie the biu waumira haria bara ukora andu ariu mundu akora nikio rathikira jesi nagere kwa jikia cia maitho kalikuwa ni maitho make turi hagio agatiga cia maitho ni tondu ara kurihia maitho ni riri tondu ni wamuona na nako ndu ndu agwikira ri urihe maitho koguo modern life ri ni uranitwo muno no kwari tene na ndakwira mundurume ri kana boy child ri ni athiite aninitwo ni system muno kiria tigaritwo nakio ni emotions dihagie injured emotions kana sick emotionally koguo tita mutumia
mutumia na mutumia ucio urigwo ati ni muikaru miaka 11 na muthuri utaramuteithia how have these ladies survived miaka 11 na ciana na muthuri utaraheirio kana guthomithia this means he kindu kiurite thiini wa mundurume no mutumia ni arahota kwa afford kana kehurithania build koguo haha ni hari kinya kiuria kiu ndakura mundu ari eyuragia na ngoro do I still need you do I still need no ndiragubatara do I still need you no ndiragubatara haha niho maranjiriria gwika mathabu niguo mundu uyu ri maica-inĩ maku niguo ndaraguthi kwanyu ndarakurerera ciana niguo ndarakuhe gĩa kũrĩa na ndarakua rĩu karora mathabu macio ũgeka mathabu makũra kana kũrĩkĩria tutarogete ithaa rĩ kwĩna kĩũria kĩngĩgĩoka haha ũhoro gĩmene na gender roles kana ũndũ ũcio nĩ ucungagĩrĩria ngũĩ thĩinĩ wa family andũ mangĩkorwo still mastikite harĩ gender roles rĩ nĩ andũ no ũbatiĩ kũruga nĩ andũ me handũ mũtumia nĩ andũ me handũ hanini hanene thutha hanini tondũ me thutha hanini hau ha gender roles hau mũndũ ũkoragwo eciria ũguo thaa ici na ngiuga ũguo ndingĩenda mũtumia akwa igue nĩguo ona twarĩkia show ĩno ĩthario ndakahĩtia mĩkore YouTube ithario biũ nĩguo tondũ harĩa gender role ndagũthiĩ hareme nĩguo atungania nĩwe wĩkaga can I tell you something atumia arĩa marĩ kuo tene rĩ marĩ very strong nĩguo atumia arĩa twĩnao thaa ici rĩ nĩ mũtumia ũngĩrwara mĩeri ĩrĩ nĩ very weak na akome gĩtanda-inĩ do you still expect her to wake up and cook for children twene mitino mingi muno to yuirie nduthi guku bara na matereba matoria mareka road accidents ni tumite ndingi mu matuike cionje na ngime wa thibitari mutumia ngigithii huru chaini no we gukiruga mutumia ngikiguthwo kana ni uraigwo nyumba ni yagwa andu ni mahia do you still expect her to pray the laws aya ni mwathie ruraya kuria gutangia fondeka muiritu wa wira koguo mwana uria mwaciara ri ni nyumugayanage shift kera na njogu na mutumia yaku we araruta utuku njogu niwe wina mwana we na kero cine ingira aye mwana nayo thi wira koguo ihinda riri turi gender role may not be very applicable number 2 ndakora tumia tene mari hinya muno aheagwo mwana na agathie mugunda ono kiaheagirwo mugunda ungiaigaga murigo wa ngoja akaingira nyumba akaheo mwana ungiai aerowe akahero mwana na kuu ruwe atumia mamurigicageria na macuka nigetha delive umuthi na ona rĩngĩ mamu wanyu ta ithuĩ twaciaragwo tũrĩ anini atumia tene maciaraga ihinda inene ciana 10 na kĩndũ no igua no aikaraga mũhurũkĩte hau nyũmba icio ciĩtagwo mathungumutho kana mwĩnja mũgĩthaka mũkaigua kana karĩra nyũmba mamu wanyu naheo mwana thaa ici atumia arĩa meku thaa ici matingĩhota ũguo koguo gender role ciarĩ kuo tondũ no ciare kana ndũciare no ũrĩruga ũciare kana ndũciare no ũrĩrora ciana rĩu thaa ici atumia arĩa meho nĩgetha aheo kana kamwe abataraga mandagĩtarĩ 7 kumuikaria kamwe tu no nginya hakorwo pediatrician daktari wa ciana daktari wa twanahe orthopedic surgeon hau hematologist kurora thakame psychiatrist kwa kama mutumia no aguruke akeo mwana agriculture officer kurora mutumia no kana akoretwo akiria mira niguo mwana wa ugirigaca veterinary kana mwana ore no kena murimo wa nyamu ora batara infection yani hakorwo ndagitari nginya survey kana kau kaigana atia geko occupy gaciero geko occupy land daisy mutumia kwa kana kamwe na murare thibitari na mwetere na mukoro ni muri ndagitari mutumia cina ikarata wiki thibitari nini na ambulance na minukire no nginya ha wogira WhatsApp group wikire andu othe moya-ine umere hau iguru yandikitwo jogs wife baby delivery hau andu makanjia kwandika wa mere wa matano nigetha mutumia inuke do you tell me mundu ena gender role ko play basa aya nituke hari athuri ni wacio ni ariu thirikari cia thi ni cianinire mundurume wirore hakuhi nake no kuohwo na guikira na kunganio ni borithi na ngoro-ini ciao ri magitikira na makianjeruga irago jera ciakirwo arume maingira ruga-ini yo ri gender role ri ni riku mundu cio kupuri mundu ni muriu kuma kiroko na kire kunyuta tikindu kiega ona ngihenya mundu ngiukira na mundu ni mundu nginyoreta itheria nguo-ini do you expect any gender role hani turauga atiriri mundu ni ekeoria kuhota to make your head be
to make your life be, to make your destiny be, to make your children be. How ike hiko-inĩ kĩu menya ũrĩa ũkũhota. Na kĩngĩkorwo nĩ ũkombo mũnene ũngĩkũrehera depression kana this mental illness, you are free as early in the morning yesterday To live. to exit. To exit. Kwera. Ndukarore thutha. Thank you so much. Gwara turugie itha niguo tukorwo tukiingira horo igemeria na kuna mundu orie horo igie GBV, gender based violence, gwicira ni horo igie njuragano. Tukurika hau ona twarugie itha twekire murori we uratura ihinda riri turi live mono wa Facebook Githima TV, live page ya Daktari Bishop JJ Gitahi oro dumwe na television yaku mono wa Signet mitambo ito esheba. Tukurugie itha na tukuririkania ati kanitha wa Priesthood Fellowship Church mena kiungano kinene muno makiria kia end of year mega tent kireka ni kathini wa thukuru wa Mahiga Primary School kogwo uikara uri sheba. Mathina maingi hamuno andu makirumwo ni nyoka wero-ini. Ngai erire Musa akenyoka ya gicango ameshurie handu muti iguru na nigathora warumwo ni nyoka atira maitho arora nyoka ya gicango akahona. Johana kauga tena o ta uguo no taguo Kristo nake mbararitio muti-ini nigetha aria mamurora mena thina makahona. Nitugereire mathina maingi muno mwaka wa 2024 ndwari nyingi ithuhukanio micii nginya thirikari-ini ona makanitha-ini. Nikio twina kigomano kinene kia hama kuria Mahiga Primary Kahawa West kanitha wa Priesthood ni makanitha maria mangi mothe arataitwo na ndundu ciothe cia uthinjiri tukira Ngai ati hinda riri ni tukwenda kwambararia murio iguru na nigetha mwaka uyu ungi ukite tumurore na twamucuthiriria ni tukuhona tukarugia mwaka hamwe mweri 31 tugithaithaga Ngai ni ndu wa bururi witu ona mwaka ucio ungi ugutuhe aturihirie indo citu na maundu maitu maria mararirwo ni ciana cia itono ona ciana cia nderi. Karibuni Kahawa West. Atho cia mwanya muno makiria murori wa Githima TV Githima gikigetahuaga ithu atira andu tuguthiete turi haha na Dr. Bishop JJ Gitahi tago QB qualified by experience IT independent thinker na niguo gerade meta professor etocokereria na tuthiete oro wega muno makiria andu mario kuona maratuma ngeithi kwa wingi. Thank you. Marauga show ni njega muno makiria no taro mwega ngona nge makiuga uigo matuko maingi. Amen. Niguo thina mbere na gugitara njero na njerwa ni tondu wa maundu maingi maria mabati gukorwo magitaukwo iguru regie mo. Eni Bishop, yes, nitucokereria na riu tukurikaga he kiuria gikuritio ni mundu kigemaine na horo igemaine na gender based violence. Ekuritie atia Akuritie atiriri kana ihoro igemaine na gender based violence ni undu uracungiriria ikuo. Now how harathi ati reke tutonye hau. There is no death without prior violence. Get that to your thinking, to the faculty of your brains. Mundu akiuria gender violence kana ira cungiriria ikuo ri no ta kuga kana mundu muku ne kwa muku niguo ni ta kuria uguo mundu muku akoragwo muku. So that is the same. Niguo Violence ya gender ri no igwe ha kira tuma etwa gender ni tondu ni both parties are victim of the same. Hatire kindu kingira tuma kuragano na kira kingituma okue ni gukorwo in life in a violence. Nini jugaga wega muno you should not persevere violence in any relationship. Niguo Na gender based violence ni uhoro wagirwo ko we discussion every time. Na ni ndira invite ado niguo in my school of thought let's talk about this. Let's talk about this, the violence in the relationships. Na njambiriria hare na ndigutiga gucokera. Niguo Prepare our youths for marriage. Don't just smile around. Na kuna mundu wali ati mundu afati gukora kihika na miaka igana kana kihika na miaka igana. That does not matter. Thank you. It matters when you mature to handle the burden. No igwe. Na ngorire tiriri kurua ti kugimara. This is a misconception of an idea. Kurua ni gutihio mwiri. Urutwo gikonde kia mwiri. Kugimara ni mutwe. Na mundu tari mugima ni mwana. Ona ikona miaka igana. Niguo. Akoro mutwe wake ndugimarite
na nĩ mũruu mũndũ ũcio no mwana nikitugaga ciana itige kuhikia ciana if are not mature don't marry ndukahike kana ndukahikania tondu nduhota guthukua mwana na we mwana cokyo ciana mwana na nikiona nago kugicegwa kona kairitu kwage ihukare ho mucina mwana na kahikio ni mwana marikaraga kwa nyina ugokora kakapo kau gaikaraga kwa nyina kapo yo ndege survivor at the end of the day muiritu le no ciana kau mwana cio kou na mundume ore ni akora na nigurire arume ni moraga raithi muno get this deep in your mind wahikania hindi o wahikania tono wamenya gukua murigo ri menya ndunoka kwiruto nawe gudi number 2 ndunoka kuhuru nduri box ndunoka kuhuru oi ka good oi kara coffee aya wi mundurume ndunoka kurumwo ndungihota gusurvive na mutumia urakuruma tondu riri let's understand both minds atumia ni akiririria muno na mutumia no anegeni arire na emotions cia kesirute no mundurume ni nyamu na mundurume mbito hana animo that's the reason why Ngai obire mutumia ha gucamithĩria kachubari mutumia obire wa gutuma mundurume inuke tondu mundurume no athi tero no na jesi ire na gukuire maiguru kwena jesi citu na gukuire maiguru iroaga na ando metagwa Ngai mutu 23 agana na haiti na imundu ingi cina kuihana macaitani utoicia ciarirwo nea ciuraga gandu kuraga na rume acio mena kuu no mathine ndakana coke onari what makes a man to come back home is only something or an animal called woman gutire kindu kingi mutumia in the society niwe orehaga sobriety na violence and that's why I have some respect for women mutumia na gikorwo hana atia ni ateimagwo ni mutumia mugitu mona munene wa jesi cia Kenya ora wina bomu ciothe na andu ni akiragio ni mutumia ona president no anyitwo uguo ni kairitu arire kai na ti muhure mundume bara ya mundume ni wendo na emotions mundume herwe bonyendete muno oi na ndio kana gukuru muinaga nyimbo icio ni tuinaga ciothe hero bora initwo na ni rungenagia muno ruinitwo ni wairaini wa kendege matuko mauto ari anake augite ari haria shauri haka meja tukinywa njohi wairaini hithita hikua na kanisa ndamuonaga kana ukarobo kau shauri haka meja tukinywa njohi ndeithite haikua na ndwanyonaga wanyitite gatheo gakahimbiria ugathathaya gekehara kia mutwe wagaconaga ikai ugakahinga maitho ugakamumunyania gaitete rutacati kwa ihuga karisi mwaki turupoto munyinagire I love those songs guthania kiriro kia maheni mara maingi taiwa jini rupuru rwandagenagia bainaina ri in the illustration ya kifungo kiu aruga atiriri hega thuri gaikaira handu no kunyitwo tu na gathatha yo kihara na ndire kikirato ndagweta kihara okandora so directly ndire kikirato mo kandora so directly no urore kamera ndagweta kihara okandora ado gita urio so personal kini tore guthondeka gathuri kau urenda guthondeka gathuri kau nini Mheshimiwa Moses Kuria MK uturaga ajambagia ado batikauro bizadu barado Moses Kuria turaga jambagia te maundu mau jaragia ni experience titigothoma muthuri ujambitie muno MK Moses Kuria jambagia muno kwire mundu me ahota kuona wendo uyu na emotions cia mundu cikurukagio ni wendo nake na mutumia ri ni ngetaga mundu me atekumenya tondu mundu me anegenerwo kwambiriria inegene ni kuroraga ndio kana wamenya nyamu nene itagwo tawe nene koroko githaka itagwo njogu ndovu tembo nigetha yumire githaka ri ihuragirwo marebe na ndarama kana helicopter na kilo ciao ciothe kilo ta 2000 itengerage kiura ni inegene this what chases men away if we are quarrels a woman even the Bible says kama goikara rwaira-ini kirobe-ini rwa nyumba rather than living in one house na mutumio inegene the same case I would put it now ona mutumia ndarabatara inegene kuma rucini nginya hwaini ona mutumia ndarabatara too much rebukes tondu ndo mana matumaga tumia meyurage ete tukahaga gwirira nyamo itagwo very behavioral suicidal ideation niki gigutuma mutumia
mutumia twaragia horo wake na wainirwo ni JB ati rucio ucio weitire etwa ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe solution yari kuita so when the violence comes na ni kwenda kukuonia violence maita meri kwi verbal violence na kuri no physical violence verbal violence yabagirire na irumi criticism very negative mutumia umetana kuna ni humba wega na we iresa wa athie mitha ukugo muthuria mwira riwe kiraga tata kiondo iyo ni violence uno tari kaundu kahuthu hana kiondo gekua kiu akire tugo horerete gwakiro waharukanirwo mutabingu you see no na riu that is verbal ni ajia gutihio verbally then kuri body shaming riu no na haria dokinyetie no how violence starts very slowly let me tell you something when violence igathie go translate kuma physical kuma verbal ituke physical gakoge karugendo andu ayo the maikaraga thini wa violence ya America no gender based violence kana maikaraga na family na relationship toxic gutiro takoragwo they saw the flags very early flags is social violence miraga tene muno na most of the people makoma kiuga no gukwagira na ithuĩ motivational speakers tukuru tukiuga no gukwagira wathi mushima mwanyoga kura kirereria ni ngiriririe thogo miaka 70 niguo kumarira mwathani abatire ni ndo ire ngiriririe thogo niguo ikorekanira you see maundu mau maragio ni motivational speakers na pastors aigui kana arĩa mamamukagira makamamukira wega muno agathi akageria ku practice gwake this can let you know if your partner is violent tondu the more you are trying to make peace kana go ceasefire the more aragira maundu mangi kogo mwari ke gucira wa jagi akarehe wa joku mwari horo wa joku ina giko yathambio akarehe wa kioro auma kioro agathi bedroom violence ya kinya bedroom horo no athira teri no acoka teri mwena ucio teri no atoka teri horo cio wathira 99% is 13 ni muthiru now I want to exercise here to emphasize here violence na no jurie kiuri kiu de uri jurire muthikiriria ri why is it tolerated todo gender based violence ginya muthenya uri ukoragwo ni tha party ndugakorwo ni kuragwo rorago todo ikoi maundu meri verbal violence na physical violence ni igiri igikauma verbal transist guthie gutuika ni atuika physical no wa guthwo kana wa tihio ri ni tikaga time how does it take time a stage that tumitaga abuse yabagiriria hau igathi violence igathi honeymoon tendakwira ki stage icho stage ya berita kwa abuse yakereto violence yagatuteta kwa honeymoon ugu ne kuga atia ukaino kwa muthu karuma mutumia na kanua kimura ginya irio ici nita cia jera waikiirio na kuguru wana ndo na muhutia ukawoko kimatharau iyo ni ajia riu ni abuse iyo agakuruma ona maguru maku meri ni mocoto agakwira na ni ona agakwira upenero na kabangia karira na Mose upenero na kabisa tugikariro na Mose ne mwenje mushura cokanirio niguo abusive I get it now mwantu ona ndukuinuka ugoka gugikia no goka biu rucini gwakia na ni ora munia upenero ndurakia ugakinya handu na ni ugukua indo ingi ni ginya nguo-ini cia muthuri ugathi agathia gakora menyamu akuhabia mibira ino hayaga no beacha ino ge athuri no agiro akuhabia no ino imuko danyita riu akuhabia ni ohabia niguo ori akarumo no na riu mucucu no agia ndoga mano ni ta bunge riu opposition na thirikari niguo kiria kirumagirira ni kuguthwo akahurwo na kindu kana gaikirio thani ina irio kana ngirathi kana gikombe ni ingira violence mutumia uyu amenya muthuri uyu amenya ni atihirie mutumia ri kana ni amuguthire ri hwaini ri agoka na nguo njeru kana kamukira na mahua ni ingira honeymoon kogo sako goes back mutumia ura mara kana kogo maundu marathi uguo magicokagira hero iheo ri kana toro auti agorero tukeki
ainio ni arekera ona ni mura sweetheart ni maundu mau ni mathira Niguo. thutha wa thikũ ithatũ ri ikambĩrĩria rĩngĩ abuse Niguo. igacoka ningĩ violence igathi ningĩ honeymoon Niguo. agatwarwo Mombatha kuma Mombatha ri agokake ko kĩũndũ akerwo ciugo nditũ mũno Niguo. aro hau acokie kana react ri akahũrwo agacoka next week karehero iratũ ũguo irathiũrũrũka gacako getagwo abuse violence honeymoon koguo nikio wonaga andũ magĩtũra na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nona mĩcira violence mũno nĩ gũciaragwo twana tũingĩ mũno Twana tũingĩ. ina nĩ mũtumia ũyũ oraga mwaka maita mana tabura Itamana tabura. tabura oraga quarterly itabura na mũtumia ũyũ o mwaka nĩ aciaraga you wonder matũire cira kwa cibu matũire kwa ithe Nĩguo. cira na thuri matũire cira kanitha na pastor na nĩ mũritũ aritũhagĩra kũ na nĩ mũhũre ona nĩ mũtihi ona ini ũrũ ikaire o ona ena ihu na ini ũrĩ hana ũguo na ihu Ritho nĩ ibu. ritho nĩ itune na ihu US ka arutire kũ this means gacako karĩa ka abuse Nĩguo. violence honeymoon wakinya honeymoon to gũkĩthira mbere maũndũ marĩa mathiaga na mbere Nĩguo. ihurĩtie akĩonekera hau Nĩguo. akahũrwo enarĩo Nĩguo. akora aciara akagĩrwo akinya na mbũri Nĩguo. kĩrocoka mũciĩ mami cokera mwana ndigacokera Nĩ. agatonya honeymoon Nĩguo. thutha wa mĩeri ĩrĩ agathonga mwana ũrĩa rĩngĩ so at the end of the day haha nĩho ikuũ yokĩra because we are losing our values and you are losing the meaning of marriage a relationship ĩrĩa yarĩ intended kĩhikanio-inĩ gĩkĩ andũ maikaranie Nĩguo. andũ magakorwo nĩ maratakana na advantage one and I put it very open women are taking so much advantage of men Nĩguo. financially thaa ici ũguo as we are living now kugeithia airĩtu tacio ndona gũkũ gĩthima ũmũgeithio tu mwĩre Ũguo. I'm JJ na kenjĩra I'm Catherine tũcenjanie namba Nĩguo. ndingĩrũga gate tonete message si utomboke lunch Baiya lunch. utu bai utomboke Tomboka lunch. utomboke lunch now urohetia tu utume icio we Ndũhĩngĩca. rĩu waingĩra handũ ta ũrĩa wonaga ngui ĩrorete itarara twaragwo ngui ĩngĩrora itarara ũguo ona ũngĩka atĩa ndĩngĩaka kũrĩo ĩgucagio nĩ maitho ma ngui manyoke ĩtarara Nĩguo. magucagia ngui nginya ĩkamerio tweragwo tũrĩ ihĩ tũkĩrĩithia ũngĩona yanjia gũthiĩ tondũ gwitũ nĩ kwarĩ manyoka mau manene mũno Nĩguo. ũmĩgũthe na thimbũ ĩyo kana kĩrĩa wĩna kĩo nĩgetha ũcenjie distract kĩrĩa wĩrona otherwise yameragio ũkĩonaga Nĩguo. rĩu hau nĩho mũndũ aingĩraga now when men feel that I am abused two things happens he either run away or become violent Akora kana akorwo mũndũ very violent very violent talking na gũtirĩ kĩndũ kĩega arona nyũmba nginya TV ĩyo Nĩguo. ona nginya remote mũndũ hihinya akahora ũguo hingũrĩre kĩndũ wĩra hihinya nginya remote ũguo akorwo nĩ ng'ombe Nĩguo. akĩmĩingĩria njoku ĩrĩa ingĩria tarĩ kũragwo nginya gũtindĩkania gũkamara kamatarĩ ngwaratũra nĩ mũndũ ũyũirwo rĩu nĩ ũru kũhinga mũrango hinga na ũru. yes the same case when mutumia nake abuse Nĩguo. na arĩkia kũmenya nĩ kũhũthĩrwo ndĩrahũthĩrwo ũru na mũndũrũme nĩ kũhenia henagia when you get to that you become violent violence ya mutumia ĩkoragwo kanua tondũ ndahota gũkũhũra Nĩguo. na anja kũrumana mũndũrũme akareact na nĩ kũrĩ atumia angĩ very violent even physically no ũhikie mutumia ekĩte ta ikundi na ndũĩ tondũ ekĩte ta ikundi ũcoka kwa kĩremba wamũhikĩirie na kĩremba na nguo ndaihu rũcinĩ rũmwe ũkona weka nguo ĩyo ndaihu igũa ugakorwo thĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga maũndũ maya mahanĩke nĩ kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio nĩ mũtumia ũmwe nĩ akũrĩtio ũhoro wa financial strain kana no ikosi maũndũ maya ma njũragano rĩu reke ngwĩre kĩrĩa kĩ ũgwati mũno nĩ financial gains when you have good money mĩcira ĩ mbeca nyingĩ gĩkuũ ĩtikorwo wa raihu tondũ he ithabu rĩkagwo nĩ atumia angĩkorwo mũthuri wakwa nĩ arathũkũma 200,000 kana twĩna broti irongania 200,000 na niĩ rĩngĩ nyayagwo kĩbaũ kana gũtigĩrwo cia irio kana ngĩkĩrwo ngari maguta if I do away with this person mbeca ici ciothe igũkorwo i ciakwa naho hau hakinyaga hagethwo anake anake magagwetererwo gate-inĩ ũkĩingĩra ũkoywo ũkoneka ruai thikũ ya kana
utari maitho na nake ri ndo akoharari matiri hagogoro ri kana kanumiro mundu wituthigo ena bunduki magana meri tu stivagiri magana singi magana meri tu cia kegi cia kunywa Kenya mutuge so hifurani na ukahurwo rithathi so ona kuu kwi mbeca ri gwithina ota kuria gutari if values are lost na haha kigo ndiraugire handu ndirari gender violence kana marital killings relationship killings maundu no yothe ikuo ndinginirwo ni thirikari ndinginirwo ni bingu ndinginirwo ni bunduki ndinginirwo ni njera no eninirwo ni values cito moral values ati nie ndi mutumia wa mundu I have to respect that na jige morals iria cingigwo na mutumia na ndi muthiru wa mundu kana wa andu tukina na thuri mena tumia ingi I have to keep my morals and values my due mundu na muthomu muno angega gukorwo na moral values ni akomaga na mwana ndeigure muthigari nyandarwa mugithoma news ya ati ni anyitwo na ng'ombe tikaniro ni ndoro na mburi koja ni last week muthigari ne kwene ng'ombe iguru a police officer on top of the cow iguru wa ng'ombe a uniformed guy. It is the public domain. If you didn't have that, maybe all you do news ni meko clip yo. It is there. Niki gituma muthigari uyu mundu wa gukipro en order akinya hau atia. Niki gituma mutumia thi thibitari ndagitari amutikira advantage sexually. Niki gituma mwalimu akome na mwana stand-by. Niki gituma pastor athi kuhoera mushirika na depression ya mwigagure. When moral values goes down, you can do anything. You can kill, you can destroy. Mishigate gihota kuigana fururi uyu ya kugiria uragane. Todo jogo, if you are planning to go and kill your wife after this, I cannot tame you. Digemenya ona di urofagate. Chifu doi, OCS doi, DCI matioi. Go kamenye kama muraga. And two things or three things will happen. When you kill your wife, ni akuathi okirine, na wewe wathie jera. Ciana ne cietwika desperate. Kugu ne ndo atatu makuaga. Ti omwe. When you killing one, you kill all. Committing suicide is an act of fear. Adocio me uraga makona maundu meri thini wao. Fear na jealousy. Ni oiru na guoya. Ni ari na guoya wa face life emotionally. Number 2 ena oiru wanyu ni arenda kumwiguithia uru. Gokua ajage. Gokua mamenyora megwika. Gokua mahote kogo goyora mahote so gori cia ko behavioral suicide ideation na ikoragwo imaita meri passive ikakana active na passive imwe ne kuga atiriri ino itako active ni kuga atiriri you are thinking of existence wish ya gukua na plan ya gukua nikiona mundu igira dukaini agura mukwa no rio he mukwa kyo haburi mwendia wa duka mwenderia mukwa we wa buri no buri niwe we niwe buri we uchuragura mukanda niwe buri tondu thanda ikaigire niwe kuono handu acuhite uguo niwe uma buri mundu kaikira handu dukaini akorie dawa ya nyenje niwe tono wathi kunywa uguo ni mundu waremo ni ku face life ona akue number 2 ni aramenye na ciana kana mutumia ena ciana kana muthuri ni arenda koma deprive koma ima we nigetha maigue oru gukua muiguo guo you see mundu wothe wiciragia meciria suicidal is equal to a murderer mundu wothe wiciria kwiyuraga no agarure undu uria necirie kuraga ariwe andu aya makoragwo na passive suicidal thought ni aria menda gukua no matire na plan ya gukua ya uria angikua the way to carry on those people can kill now this is coming to mental illness mental illness ikinyite atia kana ikinyire ha mutumia uyu rumaga murumeri ni atumire murumeri arware no wamutindikire to the violence no wamwamire to war mode no wamutindikire to be in war mode muthuri uyu misirititaga mutumia ri no watindikire muka to war mode these people who are seen bad today they were never bad before ni kugwa magoire rugurwa makanika muru ni kugwa magoire engineer ni muru wa software taru guko kwa ngethima TV nyamucenyu ingi hangi mwitaga andu IT magoka magekira ma software that is how a human being are you muduro kwaragiria aria muceraga nao arataku aria munyua nao aria muhoyaga nao they keep programming you na kuri mundu thukagirio na gukujanirika kwi mutumia thukagira kiama-ini kuri thukagira ngwataniro-ini ni aria cera nao mamukira new softwares atarari software icio gathi kuimenyanania nacio ri they become violence na defense they become death. Thank you ciuria ni nyingi kwina kiria kigikoria urugimene na generational differences
na kirigiriro kinene thiini wa kihiko kana undu uyu ni ucungagiriria hihi thiini wa ngui ici kana njuragano generation differences ri Niguo. icio ni indo citagirehe maundu ta macio tondu generation ni hinya muno kore generation icio ni kesi taigire thiini wa igana Niguo. ati mundu maraihaniriirie na ati Gen Z na maraugaga ati andu acio kurari Gen Z na millennial matire heneririe na Gen Z harari anga kinya na X generation X ya lost generation lost ni wacio andu aingi ona makorwo matiganite miaka miingi kihikani matire maundu maingi especially when a man is too old matire maundu maingi aringi nda kwari horo wao ni aciangi wa gweta generational issues na wagweta kiki on that na uhoro igimene na expectations ni kindu giothe ingihoya mundu wothe uratwirorera rucini ruru avoid niguo if you want to live well tigona kihiko-ini eheria expectations tondu expectation ni ndirikanaga hindi ndaturirwo muno thiete kwa mundu munana ndeciragia ngitua kuma ni agugicoka mondo akinjire ngikire maguta ngari kana ngione fare ngiona ndanane niguo ni ndaturirwo muno wa mbere ndaiguire uru muno no nikikira tumajigu uguo tibia cia kwena cio tibire no ni gutua tonu mundu ugikaire wega na mundu munene ndaingira gwa kwa office ri na ori gucia kadio kuma na kindu neo kindu ndionirio naki kana ona kureke gikinywa mai ndio kinywa mai hatire ona ki expectations na nikahinda from there ndokire kanitha nikahinda we na ndi ndariganirwo mundu mugiri na kuithurio guo ndokire kanitha ngira andu never ever expect anything and if you want to live well never expect urerigirira gaduro ni gakuhingurwo guru bishop kaici ona ndiari bishop ndo ndari pastor cia kuja mutungatiri na mandanjirire nginya ndauma biu ngona taitana uma ku ngona taitana kare ni ndauma magoro inamite ona na kirigiriro kinene ukauma ngoro inamite na ngimenya andu ingi mameranite tha ici ni expectations na bara nyingi cikuo ni expectations riu kuringana na kiuria giaku itumi cia njuragano kihiko-ini ni ndakuhe severo gukorwo ndu uhikite niki gukorwo ndu na value ucio kuhikite ugukira ati mutingiranire you never paired you see now riu haha njikarite niä na ndirona microphone yakwa ä ha tondå kinyitite ä rä a tå nyitaga kanitha I don't know the connection herein no nä ndä raiguä kana gå kå nja the connection is making people hearing me without too many wires without handling too heavy gadgets connection ä no nä yo ĩbatanaga thĩinĩ wa marriage atä nä mwahotire kũpĩa meciria manyu na let me say this oguo ndakwĩra violence nĩ stages rĩ ona kũhika nĩ kũrĩ stages kũmĩhikania kũmenyana ngokenjia guikarania hamwe guikarania hamwe ri ni tehiga ri rũĩ no mahiga ma rũĩ ora makome manyoroku manyorokaga niki ni kuhurithanio ni mai riri rikahurithio riri magathwana tuhiga tu tukanyoroka thiini wa kihiko ni kuri stage icio mwambagire ni to crisis kuri crisis stage mutire muranyonya na biu mundu ona ndroi akoma ni angorotaga otoge ngimutire mokiranagia before mundu akangorotaga inu uyu yugokira akagamba ukamaka no nginya uthie menyerana na kiundu kiu no kore ringi mundu no thuguma goriri na droi riu no anjiri guthie menyeretie na kumenya what to bear and what to address what to bear no kore mundu ndatuninitwo ni nyina kuhuthira ngacibu ugakorwo na ngima araruga na mirogo na guthithia kwa na thina mbere ukimpuruka ndatuninitwo wega itigu ugakorwo mundu ndatuninitwo gutumia akiria na ria kuhikiria no hararia nginya imwe gwake iyo no kwi mitugo to behavior tunini muno biblia ugaga tufwe tule tunini ni tuninaga mithabibu so gatagati gaka ga guthwana mieri mwaka wa mbere iri gikuge ga guthi mumenyerane mugithi gukinya meketa no ri muhana brothers and sisters andu mathia nginya makahanana you look like niguo ukamenya nginya language ukamenya joke ukamenya emotions biblia ugaga atiriri he mutumia wa Ahabu wetagwo Jezebel muthuri we inukire aimetwo mugunda ni mundu utako na mbothu wa Jezebel
akinya mucii ndareire na ndanyuire na akomire rugito Nĩguo. mutumia ucio ni mutumia moru muno in any class of theory in any school of theology in any scholarship ya theology mutumia ucio practicable mundu moru muno Nĩguo. ona thiini wa Johana akiari horo wake mwitaga Jezebel nyina wa maraya but one thing I credit this woman are so good wife a very good wife Nĩguo. a very good woman out there but a very good wife in the house tondu ni arorire murume akiona muthuri wakwa ndanaria Nĩguo. na akoma rugito na arorete rugito akimukiria kimuria njira niki so ni aikarite na murume akamumenya ungiona tanaria Nĩguo. hari ndu muhatire ureciria ithu tuhatagwo maita maingi na muthenya kurumwo guku nginya ni anake bara kurumwo ni thigari Nĩguo. kurumwo ni makanga tena wa bara hapo ngane weka atia Nĩguo. guthii kundu gutwara tendo karumwo ni secretary reception agicoka kumenya uma waka maka muno Nĩguo. ugacoka mukaba gandiru na mundu agakuhiuria Nĩguo. kiria murari muone akaone wika ukainuka mucoke gweta gukua wakinya mucokora mutumia utararia Nĩguo. ukira mwathani riu njoyo uguo nginya na giti giki ngahuruka mutumia akunda kwari ndararia akireta ki na umite ruo-ini runene mutumia ara nao marutaga wira uko gutunga riu gender roro gutiri Nĩguo. tondu gender roro ndingikorwo mutumia ndagitari shift utuko Nĩguo. Kenyatta we wi mwarimu no rira ungi ati akare oriri uria wakinya mbere ni are Nĩguo. tondu tha icio kwendaga oke are shift wingi mutumia wangu ni athurwo MP Nĩguo. tha icio ukwendaga ati athitoro nirio ekuria kuikia impeachment motion Nĩguo. ni kura raiki so maundu mangi ni maundu tuguthi tukiadjust kahora haidaki haraka Nĩguo. now I go back to where we are crisis age ngimuhituka mukoro marriage ni ya miaka 6 na no murarumana marriage ni ya miaka 8 na no murarua yagirire gukanjwo kuma thi na iguru inyu mutikahotana ona thigi nyitana ni muhituka Nĩguo. you know na kironda he haria gikiraga gatuka cancerous na gutiro ndagitari angika Nĩguo. the time for treatment ni kiro gutugitinde tukiro tuthie thibitari tene thia ka thibitari ukarorwo wona ka uibo waigwa ka undu thie thibitari Nĩguo. nigetha na ikone ndaimono yo imwiriri inotice etana yaka Nĩguo. so on the wa relationship angikorwo kironda kiria gitionekire mwaka wa keri na wa mbere mugiciara kana ka mbere na ga keri bara ni ciathirite na mukamenyana igikone mwarogire hau mwaka wa 8 wa mugwanja na bado no murarua mwina ciana grade 2 na no murarua Nĩguo. nyamu yo yagirire gukanjwo na mundu acoke kwao haya kiuria kingi gioka haha haya bishop what signs should a partner look for to determine whether their spouse is struggling emotionally science cia emotions ri ni nyingi muno and I would love to tell you go struggle emotionally ri ko indicatagwo ni signs cia depression mundu uraragia ni akira Nĩguo. mundu mukenanagira ndarakena mundu umiraga ni atiga kumira mundu wikaga uririo kona mundu atiga gwika maundu maria uyu ni maramukenagia muno Nĩguo. na ndamatiga ni undu wa age amatiga abruptly Nĩguo. you can know that your partner is going down emotionally especially no kore muthuri waku ni arengwo mucara Nĩguo. ringi hero ni marariha ku wira-ini na undu ucio no njia kumuria Nĩguo. kana ni aratahirwo ngari no ethuri ntuinu koko ngari garage Nĩguo. tondu renda nginya kumenyithia mutumia ni gutahwo but dalili ciaku ni gukuonia this man is not happy you must learn to read your spouse face Nĩguo. You lead the face roro uthio ni ukumenya Nĩguo. tari ngiko ithu ni tu president Ruto uthio na ti muthuri witu ri no ni ukorwo gumenya president Nĩguo. timukenu ona tare arokira hari ari Nĩguo. ukorwo kimenya na muthuri uria Timukenu. the way uramuona timukenu Nĩguo. na ni mundu tuonagira ma TV ni Nĩguo. how is it very possible for you kumenya umuraraga nake Nĩguo. kumenya umutindaga nake ati uyu ti mwega Nĩguo. na ndirona agithi wega na ndirona ona akiaria wega na ringi ni ramwariria gatituka ona ringi akahahuka you know even ona mwana waku Nĩguo. aikorwo triggered thini wa guoya ne nyina kana ithe kana muiritu wa wira you know by the signs mwana arakuonia Nĩguo. when you are living ndona na mwana utakwaria onda utakinyita iji akwaria ni ukumenya na stress ni ukumenya depressed the way arakorora ugithie kana ukimuneana Nĩguo. uigona mutumia kinegera muiritu wa wira kana gagakaya Nĩguo. mwagiru kumenya mwana ucio ni ahuragwo na ni herithagio tari kuo Nĩguo. so you can always look at your spouse and understand na undu ucio no mukorirwo you have been communicating because communication increase of decrease Nĩguo. ni gutuma umenye something is not happening haya moni kiunia kia kure Boston ndio kiuria kingi can financial insecurity act as a catalyst for violence in relationships yes it can if so how yes it can it can haria mundu anjia kuga ndiko mutumia nginya rihagwo auma wira taruga cio rauga ma US ni ko agoka murume ka mutunya bia icio no kero ndogiro korona kindu Nĩguo. besha ni ire daimono
si ndakura ciaingĩha niguo kana cianyiha ciĩ thĩna ciothe ci thĩna wareherwo mbeca nyingĩ hakiri ciaku nĩ gũthiĩ kwa mũndũrũme aga mbia nyingĩ no nginya ongerera mũtumia mũtumia ongagĩrĩra ona hoteli onana afu ciathira acokaga kũrĩa agacoka kũrĩa wa mbũri othe mauma wa mbũri ona gũtirĩ mũtumia wa mbũri nowe nĩ kwĩrĩgĩte kũigua igĩtwarwo we wĩrĩga rĩu wĩrĩga ũthoni ũrĩkũ atumia mbũri matangĩkinya igana nĩguo cio marĩ amami maũndũ macenjirie no mangĩ mothe matigagĩra bypass Airbnb mbũri itwaragwo rumu rĩ ũndũ ũcio gakanjarwo maũndũ magathira ciracagĩrio gũkũ marumu rĩu rĩ atumia acio nĩ a mũndũ ũcio wa mbũri kana wa ngũkũ no the reason why man is behaving like this nĩ tondũ kwĩna mbeca nake in many cases when the woman is earning more than man ĩyo nĩ chaos tondũ mũndũrũme nĩabiraga intimidated ĩyo nĩ mbara nĩngwĩra njũkanĩrwo mutumia thũkũme ngiri 20 na wewe na ithano nĩ atumia nini mũno mahotaga go chew that at I'm earning more than you rĩu hau nĩ mbara ĩngĩ reke njuge generally money na marriages money na relationship should be a lesson for another day that's a whole lesson and I invite all the speakers yara maragia ona tungatĩri tell people about this the kembe icio cikorwo cihanene na inyuĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga namba igĩrĩ we no cio mwĩnake ũcio mũtumia ũcio waku hau nĩho ũhoro ũrĩa ũgũtũra tondũ niĩ ndirĩ ndathi mathiko ngakora eulogy nyandĩke mũndũ aratigire mbia cigana aca ngari cigana niĩ ndiĩ ndaigua atĩ na mũtigairĩ nĩ atiga ngari 4 na mirioni 2 bengi njiguaga atiga atumia 2 kana mũtumia ũmwe na ciana 8 na tũcũcũ 10 ciana family niyo itaragwo mũtigairĩ nĩ atiga mũthuriwe na ciana 3 na tũcũcũ 2 ũguo nĩ kuonania your family is what lastly remains with you not money koguo mbeca itigatuĩke catalyst ya violence and let me tell you na ndakwĩra rĩngĩ ngũcie mũtumia ũcio nĩ anyita kiugo gĩkĩ athuri aya ũguo moragagĩrwo gate-inĩ investigation nyingĩ irehaga mũtumia na nĩguo ũkoraga in many homicide mũtumia kwa suspect na mũciĩ ũcio no nginya ũkorwo na mbia no tha mbia cia mũthuri ũyũ nĩ ehere nyũmba ĩno ndĩhagie njoke njoe kĩmwana ta njogu wa mbere nĩkĩo kĩrĩ nguaga yona gĩkĩmwana na double cabin yaku we wĩ matu-inĩ ũroragio ũguo kona double cabin we wĩ matu-inĩ ngari Mercedes ina kijenzi na mama haha no riuga nĩ mwana wa mwana wa nyina wakuire ndatigĩrwo nĩkĩo kĩitũ wetirwo nĩ timu hatirĩ mũndũ wetirwo ena kĩmwana hau ona gĩticanũrĩte njuĩrĩ nĩkĩo gĩthiana double cabin we ũrona wĩ matu-inĩ ũkarora ũguo na matu-inĩ gũtirĩ puru rĩu ndũrĩ kĩndũ gĩa gũkũmĩrĩria we hara no kwĩrira no gweterera mũthenya ũrĩa andũ magagĩkĩgoma no therĩ ũkĩheo muoyo arĩa othe mathiĩte kũu no gweterera metereire rĩu agũthĩirwo gate-inĩ kana poison agathonga kahora na angĩ nĩ gũ-stresswo tu akora mũtumia nĩ anjia kumagara nĩ anjia kũndĩti na waganu wake thaa iria arainũka rĩu ũkoraga mũthuri ũrĩa nake ndarendete ũguo mbeca nĩ cietawara mũciĩ athiri ũcio makua marorete TV arorete ũguo na iria rĩ nuthu ngirathi nĩ maũndũ maingĩ pressure no nginya yambate na kũrĩ andũ matagakũraga na cuma kana banga pressure autindĩka pressure tu gakorwo magana merĩ ma 8 cukari wĩ 43 cumbĩ ũgwĩte ũgoka 3 rĩu hatirĩ kĩanga kĩaku kĩ biũ wĩroreire TV ũguo na iria rĩ ngirathi ũkohetwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrorete TV ũguo gĩthima ũgĩtuka andũ marora wĩra nĩ kĩitho wa injini atarĩhĩire maitho harĩa ndarĩ gũkũ athire nĩ rũgendo rũngĩ and all these things ndakwĩra thĩna wacio ona ciũria icio eroreria itũ maroria na no agethio nĩ Honorable George Koimbũri mheshimiwa Koimbũri thank you very much na wakiri Ngaramba wa Njoroge wakiri witũ wakiri Ngaramba thank you very much mheshimiwa Koimbũri thank you ũrĩa ingiuga na heshimiwa acio ona wakiri angiuga rĩ only what we know we value is values we value our moral values we prioritize haha ndũgeterera tũtũmbũre mũthirikari na OCS na OCPD na ganau na MP
moral values. Do I respect my husband? Kuri atumia wonaga magitengera na ne mena itambaya ta cia Deborah aria priesthood kana Girodi aratengera nundu wa muthuri ina kagwa ni na ni ndauma ngwatane ndetari ndiku mara mathaa maria muthia ariaga ni mathaa maria muthia nyuaga ndawa kuri atumia acio tigaru ati they will walk with you nginya ndekere ugakua tondu ndigukuhitha na ane hona honjiragira arume hindi wina hinya we banga wega muno kono wonire dalili cia mutumia ora kunyarira withiini riro taka korwo kiumagara gakuragira nyumba na kirio ngeko kehererio tu ndukihota gwitwara ugire mai makumeria ndawa au ni hotigagwo to he mahinda magakinya njogu nguru hana we mujenzi na cameraman ya meha andu ethi kwi mathaa magakinya menyage ndawa na rangi ona ndu yitagwo atia ukera mundu tarora icio cia mburu ne igiri cia mburu ne igiri na icio ndune kamwe cia yeruri enyura iyo nyua nuthu ana mcimenya na marangi ndu yitagwo atia na no nginya korwo mundu ithane kana aku kanini kana kamwarigu kana kamurugu ni kehebata gutikorwo na family no rore kinya tucucu ona tucucu gwaka gwaku tiga weterera gakuhe he tucucu kiu ona ko ni igana tu ni tutuga gutaragira ndawa atenere kuguka ya ngirini ri tara inya leo ndune imwe niguo cia mburu ni ithatu ugacimenya na marangi matuko mau ni magoka and you want to believe this hindi yo mwari mukaguo Switzerland kwa mwana kwa kule na Alvin Gitahi Alvo na yakoithia muno Alvo asante sana asante Alvo ni wega cio mwana ke mwega niguo finally re no kore nyina Alvin arikiria ko ya Alvin na ikaraga wega muno urona kwa jatumia cia kurume kwa muri kana kwa mwari muhagira cuka thandi fro aho ukoma hana heze ndungu agikiro kastea cia kari akahaka tothi bluebird iji thatha tutamaterithi ukota ni materithi arare niguo Tubea boyo kwa mwari agikiro kastea cio na kwengea ndio oro urio kwanyu muhwatetu na kia macithi ke mahuri ratara ndawa na ciara nyete cigana na gucokera wira gwo we ukinyuite ori guka wariganirwo rehe icio ningo na ndanyua aya kura kirio hatiriri ati do you believe ohorege na modern media representation yuhutagia na njira imwe kana iria ngi horo igi kihiko modern media kana maundu ma mekwo media ni ma affect generation ino nini tondu maundu mara makiri kuo ri you know the freedom in the social media and the modern media they are talking too much and they have too much exposures tanere mwiritu wa miaka 14 akorogwo yagurirwo duka-ini nginya ona mwanake korwo twaguriwo supermarket thaisi mwana wa miaka 2 na thimu niguo mwana wa miaka 2 na thimu ya guthaka ikinya grade 1 na thimu uguo maundu mangiri na tabutoli horo wa Kenya internet itu ti controlled koguo mwana no oe kindu giothe guku tita mabũrũri mangi ndanathie Germany ngakora kihunjio giakwa gitiragurwo githikiririo simply because gihuje ni tuinire rwimbo rwa mundu na ndari na rights icio itirikwo the international repertoire copyright there is no that international repertoire the agreement is not there ati nyimbo icio no cio Germany okoro kihunjio kiu gitingirudi no we ndetire tweherie rwimbo you see there are those people those countries mahotete go control airtime mabũrũri ta UK kana US anything pornographic TV ndingihingura before mathaa maria motuku muno no guku gwitu ri media no affect hiko nyingi muno and even many people will get to masturbations and get to even homosexuality because the modern media is not controlled to teach and to guide the youngsters so that's something that we live with it now and it is here to stay it will not go anywhere because you cannot tame it you cannot get out of this ino ni mess twagirwo kumenya guikara nayo no ukira rucini ukore we njaga we mwene na ni murugu urakuonia ndaduri kwa uchi nona dukugu tukimenya doctor tugika what we can only do ni ithu aciari ithu twarageria andu to teach andu morals ati kindu kiu ri ndonaga gugika kana gukioya to kiuma ho no wina morals ati ndiagirire kuoya ndiagirire kuhenania one thing I thank God ciana ici andu ara marathomithia ciana thiko ici tigariu ni social media gitwikete too much
cukuru iria thomithie ciana thikũ ici nĩ mamathomithitie ũũru wa kũhenania ciana cia thikũ ici nĩ itihenanagia hai njĩrĩgĩte kwĩra kamaisha nikauge ndirĩ kuo akija lakini huko mbona niseme hauyuko koja kijuru nadanganya na ni mtu mzima gai Usio nage ukora. Isuka najua kale kadonye. Na akajira ate unadanganya na ni mtu mzima. Dadi huko. We. Na ni leo hao twakinyiria hau. Ona ningetekera niko. Na tunaambiwa shule. Tuliambiwa you should not lie. It's ungodly. Tuliambiwa usifanye usidanganye. Yani hauni hagenetie muno. Ithu ni twahenanagia vio. Na mamu anyo kora. Dara kuo. Nokora omwe ndathira oyo. Koja mamira kama ndo ndathira kwa tata kwa ndondori oyo. Neko nyumbo koga athira kwa tata ndondori. Re iyo. No kaiganira. Tha ici ciana cia thikũ ici. They cannot lie. Ono tuko henania ni mego kuria. Why did you? Ni omereto Gen Z's. Generation X. Na Alpha. Niguo. Generation ya Alpha. Andũ acio rĩu nĩ andũ methĩngĩ. Ũguo marathi monete maũndũ positive na magatuĩka mind njega rĩ. Nĩ agĩrĩire ũrĩa mwarimũ amĩhĩta amĩkinyia handũ rĩ. Na ithuĩ twĩ gũkũ nja rĩ tũgerie kũ-guide morals ciao kũmarĩria na kũmonia. Ũguo mwarimũ akũrire kũhenania nĩ ũru. Ũkana we mũri kũragana nĩ ũru. Gwĩka nĩ ũru. Anjia gũ study behavior ciao tene before arimũ angĩ. Arimũ angĩ tiga ya thukuru na tiga wewe mũciari na tiga wewe mũtungatĩri. Kũrĩ arimũ angĩ anduma niguo mwana wa shaitani mbere ya maje guthomithia ciana ici niguo. Wow, hena kirio gioka haha na ngwiciria ni uhoro uri andu marenda kuigua na andu marenda ukinyita itemi ria kwenda hihi ukirehe wiguano ati how can couples effectively rebuild trust after betrayal. Kwage na betrayal ri trust igicoka atia hihi thini wake hiko kana trust ni kindu gitekaga time. Taru ukienda kujuraga tha ici kana menye mutumia akwa ne kuhete poison ndakithondekwo ndahona ndacoka muciiri ngigetikira kuri irio iria ringi ri hena time. Trust takes time. Trust tetangeithite hi hala trust titaseji tikune ngiri ne matano meri. You will have now to showcase. I can quote the Bible. The Bible says thie ireu muciare maciaro maringaine na kwirira. After betrayal mundu uria victim wa betrayal kana actor main actor ora wa betrayal no nginya ngiona ni a lot of remorsefulness na commitment na recommitment ya kuonania ati ti itherũ ũguo ndekĩte kana ndakire ni ndirirĩte na ngatiga ũndũ ũcio. Then it will have to be cross-examined and time will tell. So in any betrayal time will define, time will judge kana mũndũ ũcio nĩ ariformire kana na wagacokera ũguo rĩngĩ. Wa mbere harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra na this is my school of thought. Hihi wakiri ngarambano wa support juge atiriri niguo Biblia yugaga from the abundance of the heart mouth speaketh. From the abundance of the heart mouth speaketh. Niguo ati kiria kiyuire ngoro thutha wa muihoro wa ngoro niguo kanwa kaumaga tondu outlet ya ngoro iko ikanwa inlet ya ngoro ni maitho na matu kufidi ngoro ni kuigua na kuona nikio nyonire ndarakara ndiraiguire ndirarakara araragia ndeto ciako ya nginyira ndirarakara ndiramuonire agika ndiramumena ngoro ererirwo ni maitho kana matu nayo kuga ri irutaga na kanua kiria kiihura na ngoro ndiriricaga itaiyurite nikio Bible yuga the abundance thutha wa muihuro mundu angigwita nugu umenye ena nugu ngari ngima ciyoire ngoro cia hihinya na imwe yauma kuguo nugu no ndigaru no ciriumaga ona ngicoka kure sori muno ndina gwita ngimenyaga umenye kwena nugu ta 990 cia tigara na no iriuma kuguo no agirire gwika due diligence and begin to confirm ati nugu icio ni cia thira to nugu itare thiru toko stigarite toko sima forte tukahiuhe gwitikira repentance you give it in give it in but issue of reconciliation take your time na jogu ni gwedo nyite cigo ici I have said it again and again in the media ate forgiving is one thing reconciling is another thing kaini iri muthonyo ucio ragira hafiriti wa mbere ni agera gate nyagera gate but have you did athomaga red flags muru wa nyina tukari musifu ngwirire ni
abuse violence honeymoon Niguo. wakinye stage honeymoon uliganagirwo ni violence na abuse Niguo. ugatuika Ugacoka drawing board. ukambatia adrenaline Niguo. ugakena ukahana mundu wa nyamu twitaga bipolar Niguo. uhana kinya to bihiva kita mundu na bipolar ukojo tole tukundu kwino hikio na atumia mainite wawiri kwa wawiri une mundu inite na hinya wothe ta mundu wa bipolar ni tondu ni arehirwo out kwa ine no ekuhurwo now the trust yet do cio ni urathirire only time will confirm at there will be a reconciliation. Haya, kuna kiria kiki kioria horo igimainie na reshape societal attitudes igoro regio retu fatio kwa tukimurika kihiko gender roles no horo igimainie na partnership kana gwataniro society itu horo igimainie na violence society itu ri ni fifaga atumia muno ni fifaga rume muno niguo ne kademonize atumia atumia magathinekanio igathinekania na njira ino niguo muthuri angikua mutumia hike within a month or 2 or 3 eragwo na ni ororagire murume na agatuo mundu mutharie na mwaganu no muthurume angihikania no tukucio mutumia akua ucio ti horo hau ni sawa mwena uyu ungi naguo mutumia ni teraiti ciake icitikitio ni society ati mundume ni wa demonizwo na akore gibo icharo ni mutindike muno ni society iguru rigi responsibilities iria ginya we atangihota like much is expected of him than he can offer so our society viewpoint yao ri uria maroraga ihiko ri is very different tondu ugu depend we wa muhirigo uriku we wa dini iriku we waku society will always judge mundume angitiga mutumia na we matirenda kumenya ukinyitio han mutumia uyu no kuro gutindikite fiu piu na no we uwi no we uwi ndakoro huritwo abuse ro wikitwo Really get na moko. If you walk out of the marriage, society will blame you 100%. Na nimego kuhura muno. Kanitha ni gukuhura muno. Especially when there is separation in any marriage. Society no irepiki mwe ehure. Mutumia wa ndigwa agithera society tu ani mumaraya. She should be that akwirwo giro kona giko. Tondu agithera ni mwaganu. Mother-in-law, they have also their take. Matikoragwo te masupportete positive te family. Family na society eido erenda kuma kuri we. Moe ni mutumia kuogiragia mone. Society nira tikie mutumia uyu agiriire guikara koguo ikarite oti mwega. Koguo ha hena undu tungika guthira mbere kwariria andu ati society itu no nginya je gwitikira maundu ati wa mbere kihiko ni gikwaga airetu ya ri maya aya Gen Z ni namba yao nini muno ikuhika they don't value marriages anymore anake aya ma Gen Z ni nini muno mage value marriages. Number 2 kindu kingi gikwaga in the society kengiro kororo ni andu aria advanced in generations negotiara tondu generation ni kureka kiugo guciara ndekwenda guthukia shape na ndekwenda gutira bash te tondu ena ihu kana neguciaraga that is something tukorokinya tukiariria ciana ici at a stage kumura ni wega kugia mwana na kumonia necessity ya gukagia family otherwise the society is silent. Number 2 society ni jikerie guoya ni youngsters andu aya akuru tondu no ngirora ruo na uhoro wa njohire iraburi tari kuma haturi nyo ya thuria kuma mwana wa Murang'a matirakira keno manyua riu kuma keno kwambata naku akuma na mwana uyu ngimatikiraga wida niguo haria kamugwa akuma na ngongu tiru tukaga hathikana kurangata niguo acio ngimatindikitwo murorongo na kugitengera riu guku kungi ni anake tondu urathie hariu niguo makigire ku na ile tumehubite ndofana na wewe ithe na ndukimakiria ndu ndugika so ni kuga like the elders ni mapushitwo away ni generation itari na advisor ni generation itari na atari koguo ria ithu twociaragwo tugaciara tugatua ndorokathi tugatua au this generation will not have no wabe orore nginya ndota marika makwa kuri maregeria kana kamwe kana twiri na nao single motherhood ikiingiha muno koguo most of the children matiwe mafava maonea mafava maone mathire undercover is an enemy at large koguo ona atumia yari amwa one kuga mundu ugire kenge mwana ndere ndikwenda kuhika koguo mundu ne uga kuringana ndonire mami kuringana ndonire my sister ndikithi marriage ni koguo marriage ni kindu ikomba kiure. Number 2 guciara still kuri on balance. Haya, Veronica Kerina kwa idea has a joint. Asante. Ruth Boruga, love you Bishop. I am beneficiary to your shows. God bless you. James Kish na bege muno makeria. Kuna na bana muno ya Akenya maraturoera. Na he mundu oria kiuria niki kiratuma arume mahikia arume na atumia mahikia ayatumia. Ni kurira responsibility.
koja mundu mekuhikia mundu me ambenyita hau keu gitagwo kweherera child support in my school of thought ko ni korera child support tondu na hitio ge mwana thiko ici ona na mutumia ura kutindikiririo guo tare mwana arenda njogu haica nduthira yakuhi tondu kumania na hau no atonya thina-ini kwa vida na social media kwa ne kwa itagwo deadbeat riu hacio ni gwati munene muno so many men are running away then when the integrity of values is disintegrated absolutely I tell you mundu no eke undu wa ugurukio wothe tondu that is madness mutumia kuhikia mutumia mundume kuhikia mundume it's pure madness but how is it becoming the society is like giving in na niradi tegwo itekira horo cio ginya ona mathirikari mamwe makehitukia mandu mau teru America tige turateithiro ni mundu gwitwo mheshimiwa Trump kurega muno na hinya na ona ndarere hitithio ri iyo kunanagia the degradation of your moral values then Roman Empire I love to quote this yago ithirio riria arume mahikiria arume na riria akamahikanirie naka that is when Roman Empire collapsed because gaina na maundu maria aritie megie hiko na in the absence of the absolute principle is anarchy anarchy is you do what you want you destroy the society that's all hai kuna mundu uri horo igimiriri ati matho maria mekuma kiriu ri ni maiganu gukorwo makimurika horo gemene na marital violence agakuru ande mwanene akoria hot reforms gukorwo kuri na mori ogiri comment mariko the kajali haha riu hana Pierre Orumumba the advocate of the high court na jali tadegwa njiro there's a senior counsel George Hamino no jali tadwa kirigara banao as a counsel my learned defense, my learned seniors. Dile article gogweta, I'm sorry. Dile article on gogweta, I'm not a lawyer. And I have never been in school of law. I just enjoy the game on the TV. But I know one law. You have to do it honorable Mutuse. Are we with us? Kaudu kamwetu na gugucokeria na wisdom that I borrowed from my senior P.L. Orumumba senior counsel and advocate of the law mudu owothe thino ndarabatara mawatho maingi when we have 250 sections kana section igirigire cia constitution you'll never understand it you can never put them in your mind even lawyers had to burn their midnight oil for them to remember article what it says no gaiwe mwene mubu iguru nathi atohaire mawatho 10 and these 10 rules ikafite maundu mau mothe twambiririe ndukanoragane thank you fururi wothe ngioyo oguo ri karamura karatathi ndina ruti ndandika haha inyita oguo tu ndukanoragane tutirani goti ndikurire na moral values neguo una America US UK Germany England Kuwait Gabon Kenya gutiegirwo gukorwo andu maroragwo gutiegirwo gukiunganio andu bara gutiegirwo muthuri uroraga muka gutiagiriire mutumia uroraga murume kana ciana iroraga ciari ni undu wa anything ngai ndaugite why no augite ndukanoragane ta imagine kautu noko kagirwo gukorwo bunge thou shall not kill nyamu ici ngete atiko tu you can not kill because you cannot kill when icio ciothe nĩ gimmicks kũihũria wĩra ndukaneririe mũkawene simple nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ndukaneririe mũkawene ndukanaie we don't need police nĩguo andũ mangĩumĩra kautu borithi nĩ ũciethe wĩra ũngĩ imagine guy nĩkĩ kĩngĩ andũ menda the constitution is in the book of Exodus it's done the law is clear watho wino thari riu maundu muorerio ciuria ati ingenda matho mariko nigetha manine gender violence akiri oguo tu ndukanarire mukawene ndukanoragane ndukanaie ndukanage na ngai ingitigani niguo nduka worship besha nduka worship any power any position you are in power worship God niguo be thankful to what he has given you taikuruka watho cio ngiuga gatia ndukana gena ngai ingitiganie niguo ndukana tharanie niguo so do not enikirora do not revert
other people's property. Ndukanairie indo ciene Ini. etha ciaku Nĩguo. ndukanaiye ndukanatharanie Nĩguo. Ngai ndaugite ndukanatharanie ndugatharie na iritu ake Nĩguo. Ngai akiuga ndukeririe mukawene ti mukandikendaga Ndukanaie. niwe ndukanirie mukawene ni ukuragwo ni Nĩguo. murume Nĩguo. tondu bibilia thibuku ria thimu riugaga riria murume agatua kwirihiria Nĩguo, nĩguo. oruo oiru ni ugatumage gukuiguira Nĩguo. igathira mbere kauga atiriri na tia thoguo na nyukwa ti nyina araji horo wake Nĩguo. Paulo ni atheretie haria akiaria thutha uyu akinterpret the constitution Nĩguo. akauga atumia aria akorwo akira Timotheo matuage ta nyukwa na waria nini ukama tutaria nyukwa na thuri aria akorwo ndukana makume mathaithage tondu ngithaitha thoguo uguo horo ucio ni muriku horo wa iteo cia ciari ni muriku horo wa gutia tu kuiga ndukanatharanie ni muriku ndukanaie ni muriku ndukanarie indo ciene ni muriku ni muthenya wa thabato ni muriku even worship they imagine mathani makafete ginya the way of worshiping Nĩguo. the way of living together the killing how hatirani kana ni gender based Nĩguo. kana ni marito kana ni extra marito Nĩguo. it is saying thou shall not kill Wow. koguo gutire watho ngihitukia na ingi support Nĩguo. tiga the 10 commandments ikuite gatiba ya mabũrũri mothe Nĩguo. even hegi ona hegi ndirabatara matho maingi Nĩguo. no mautu wanyithu twarwo hegi ni kuragana ni kwirito do not be kill oho Nĩguo. hatiri ndu gituraririria hatiri ndu gituraririria Nĩguo. the constitution is done Yeah. na mabũrũri mothe ningi mahoya na bunge itu Nĩguo. they adapt this muheshimiwa moigire bunge na mathani maya Nĩguo. ahoe as for this AI mahitukio guku Nĩguo. nimo katiba ici ingĩ ciothe nĩ tweherie Wow. Hena kirio kihaha nguria guthoma njoke ndaru na gikuyu ni tondu wa mundu haria gicagi-ini. Okay. Ukiuria atiriri, have you encountered families or couples in your work whose experiences illustrate a preventable approach to marital violence? Oria atiriri Bishop, ati thiini wa wira waku ri na experience ino ri na ukoretwo nayo ri ni uri wa cemania kana gukuruhania na family kana i couples aria me wendo-ini thiini wa wira waku aria experiences ciao ira illustrate kana iramurikithia uhoro wigimainie ndio ngugweta atia uhoro wigimainie na preventable approach uhoro wigie marital violence. andu maikarite wega andu magituika example ya Nĩguo. uguo I have very many many andu nginya metanaga nicknames ona ni couple itanaga Kamau ndiye marutire rito riu ku Kamau muthuri tego CP Mwangi etega mutumia yake Kamau na kekamuta Kamau ndu menya Kamau no and the those people who joke kuri mundu witagwo ritwa ria guciarwo Nĩguo. kana kuri aumite kana kuri etanagio ukaigua nginya mundu areta muka mwari wa gethae Nĩguo. you see there are those people who they have that good experience Nĩguo. and it is not for free ni andu mathire miaka ya crisis they paid the price like ngwire on a brother and sisters Nĩguo. they differ na ni ademwe on a twins they differ niguo on I mean in viewing they differ on principles but we agree on a cause kogo may differ in it Nĩguo. but agree on a cause the cause is you are my wife or your husband Nĩguo. you are his wife you are his husband you are her husband you may disagree on principle to mutegesha to mutumia omwe Nĩguo. but agree on a cause na moja kwa he ciana Nĩguo. ciana ingi to ibara iria mwena cio but this also I would love to address duge gutire kindu kingituma uhothe muoyo waku mwathani ni ahothire wake uragwo ni undu wa ciana Nĩguo. ndiendaga kuma guku ni undu wa ciana tiga ni ciana ici ni ingiathire Nĩguo. andu mekuga atia kanitha witu kuga atia arugamiriri mekuga atia itura rikunyona hana atia Nĩguo. ciana ikauga atia ihuri ate nguanire ate Nĩguo. the better makuonage kwanyu Nĩguo. ukira monagio hore uthikitwo the better makuonage kwanyu Nĩguo. ukira ciana igoka gukuona njera tondu ohirwo life Nĩguo. moria baba akoragwo kumakerwo uka akareho kamiti Nĩguo. the better ucoke kwanyu ndunduri Nĩguo. the better ucoke kwanyu githunguri Nĩguo. gutiri mundu tari andu ao Ĩĩ. wakinya ni kurwo mundu othe ni ore Nĩguo. gutiri tari kwao wakinya ni guthie thie Nĩguo. no ndugakinya handu ha gutihania I think that shit ta ciathira Ĩĩ. what do you want me to do kiuria kia mwisho notion ya masculinity mundu oria ati uhoro uyu gucagia ati uhoro gimene na violent behaviors toxic masculinity niguo uguo no kuga atiriri tukwongera ndagika ta 8 tu Ĩĩ. coke ciuria ciothe okay kwĩigua we mũndũ rũme Nĩguo. atĩ ndũrĩ na emotions Ehe. ũguo no ũkue nĩ kwĩyũmia Nĩguo. ũnyitĩte rwĩmbo rwa Sir James tĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia nona na Sir James Nĩguo. nĩ gũkinyaga handũ agathonga ndamunena hake ina Ngai mũtheri ngai mutheri ehe mũcemanio waneneha mũno rĩ ugithuka gũgĩthũka ndiĩ ndona sa Nĩguo. njiguana kĩrĩa aikũrũkĩte na njĩra ya rũĩ
teikũrũkire na njĩra ya rũĩ Nĩguo. akiuga coke gĩthaka mena mũigana wa Njoroge Nĩguo. rĩu rĩ kwĩyũmia kũu rĩ is very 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 relative gũtuĩka masculinity masculine mũno atĩ ndi mũndũrũme ũguo no you know you'll die no ũngĩkorwo handũ nĩ mĩkora makwĩra inua mĩkono juu kana koma wĩtue atĩ wĩ mũndũrũme no kũhũrwo rithathi arume aingĩ makuĩte na makaiga depression nĩ ũndũ wa toxic masculinity. You don't want to cry, you don't want to show emotions, you don't want to say no. You are not a man. Ati kugo ũrĩa werwo yes no show yourself a man. Onania no ũrĩre no the down you need your time, show your moods. Kama mimi naambianga watu hata wa church mimi ni dem mimi no ngonie ma feelings yokuruke ai mimi ni dem ni andira ni no ngorehera ma feelings nginya urugamira mutwe ma feelings na kiu nikyo kinduirie otherwise na tell you gecokire terite no na kuguthia go matu-ini ingire kihe kinene no kuingire fairi kana 6 ingire kihe kinene na kuguthia go konde guthoma go komu no onania feelings onania emotions ona mutumia aku ni amenye if you feel like a scream nginya ciana cia kuimenye that is not okay knowing that toxic masculinity will kill many men. Should be avoided. How can parents shield their children from becoming witnesses or victims of domestic violence? Ciana no ni cikumenya aikorwo inyuere ni mwa choose gutuka violent utundu mungihota kugiria ciana ni tuwe mundu ikaraga githura kana kayore kana kariobag nyomba ni rumu imwe kana igiri ciana mugaite na cuka na ni mwanjia kurwa riu tiga ati violence on maundu ma sexuality. Some parents expose their children to worry tondu wa system kana life ira marafo then gorire rira koje kugia differences ire volume no ikuhaica ciana no ikumenya kiria mungika nigetha muherie ciana maundu-ini mau ri no inyu mugiire na discipline. You only have to have the discipline na korwo no kuhotekeke macira mage micii ndoreke ngwire undu umwe ni ndingihota kuinukaga ati ndathi hegi harĩa gatuma ciana imenyeri na harĩa ciana imenyagira ni haha mutumia kungimenyera gukunegenia kana gukucirithagio wainukari na gukurorora guku kana wina nyamuhuti utidana na iretu guku you train very many. I thank God you have trained so many girls in Githima, so many interns no uri hagwa we munene wao no uri hutu uri na makucha ukikinya mushi mutumia ginya nara anyway maira maturutaga no inuka gokenuka kamaraci tofauti no ainuka wathicira mundu onaga mutumia kahauka ungimenyeria mutumia akucira akuonaga kahauka and these are stages cia combined depression kana ginya physical or medical cases ginya ko ironda cianda cianjagirira mundu muiga maisha makohauka ati nyonaga mutumia ko kahauka ginya ciana ciuga ndadia na ingie kora mutumia ni amenyana akamaka athuri manjiraga atiri tukiaria tukithi uriri tukithi bedroom ukora mutumia kwikarire uriri na ni mathaa motuko na ikarire uriri uguo ucoke kahora ta wona ngui hingure to niwe wetereirwo cirithio wona otwingira bedroom ukore aikarire uriri ucoke na thutha uguo ta wonete nyoka ucoke kahora ucoke ogitini no kome no rore TV nginya kome atha bicio ni hegi. This can be avoided when you have the discipline of addressing issues. Number 2, gutira ndo mangihikania makinye age yako gya mwana matahitukite some classes kana some grades cia crisis stage. You can be able to address. And if you know this thing is escalating, now you go the notion no kubust. No wega we ngari uthi gicaki kana uthi kwa Fred oyo matatu cia kwanyu thi huru kethi koici ni ugoka ni muka discuss issue iria ina sober mood kana me dismiss forever. I think Bishop adon manakumiseta muno ngokoro goko gethima marauga ta kumagwo salimia Bishop sana hata kama hanijui but he truly inspires me, so blessed. Thank you. This man has extra wisdom. Thank you, my Bishop. Adam Wanaishe Thenie Philomena Mwangi, love you Bishop. Oozing wisdom na ndio muno makiria parting shot negura muno makiria waririe adu aria maratorera ruciniro muthi aigiao maragera mathina kindu rita iguru regie ihingicie marakora nicio ciigie kihiko matiraiguana kana ki ungimera ati muno makiria thini wa matuko maya turi riri kwina moritu riri mogaruku marahanika riri maundu macenjetie ungimera ati Bishop ingimera reread niguo the 10 commandments. Revisit them. Number 2, down there, kindu tangihota gwika.
Don't kill what you cannot eat. Niguo. Don't hunt what you cannot catch. Niguo. Simple. Don't hunt what you cannot catch. Don't kill. Makuru anda mwana. Yeah, don't kill what you cannot eat. Niguo. Kedo tagiria tiga koraga. Don't kill Niguo. what you cannot eat. Don't hunt Niguo. what you cannot catch. Wabere. Kiongo kia mundu ni kinini muno. Niguo. But with too much faculties. Ciganitio ni ngai kuu thiini. Niguo. Uguo niguo mundu hana. Rira wona muiritu we. Inyue rapist. Inyue muraikiritu maratathi makoto ni mukoraga. Niguo. We wathie rumu wake na muiritu acoka woraga. That is not violence. Niguo. We cannot at all make it known as violence. Niguo. That is crime. There must be a definition between violence Niguo. and crime. Criminal minds is a discussion will come here another day. Mama ndeto akona wakiri garaba joroge to chambue mwena wao matwire ki na mimi tamo wana falsafa wa psychology. We be able to talk about the criminal mind and how criminals are made. You cannot take mwana wene rumu wegagure witaburuki warikia urage. You know, then you are disorder ya guri tamakana mugwanja. I'll teach you over 70 sexual disorders and sexual murders na nyomushitago last murders. Aigero igwa makiuraga ti kuraga tondu muna intention ya kuraga no afantaisiaga sex era igwithia mundu ruo. Okay. No aigwa riria hihinya mutumia ucio akua ona rema komaga nacio makuite ninga kuhera maundu mau mothe na these things should be addressed. Mental illness that is bringing all these disorders, sexual disorder, maladaptive disorder, multiple personality disorder, major depressive disorder, all these and others. We have to address them kahora, pole pole. Gote kugatiriri, wanogio ni mundu, leke inuke. Leke tutigane, hado haturagane. Wanogio ni muthuri, inuka. Sheji araifu tondu riri mundu ucio rona muthuri hechigo ndaugite 2005 and I repeat ati muthuri ucio ni muthuri wene muthuri ucio urauga wene mundu ucio roga muthuri waku urage ri umenye he mundu mwitaga muthuri he mundu mwitaga baba he mundu mwitaga muru wa maitu he mundu mwitaga muru wakwa he mundu athia kinyuthia kamwita customer he nduka athia agetwo customer gucukuru tago muciari we kanithe tago mucirika mundu uyu umwe uguo we angikorwo na mware mano sexually ri kana kiwendo ri ndwagirwo kuhinga wabici ngi ciothe tondu kumuraga wahingira ciana wabici wahingira muciari muriu koguo ona kuyuraga we tondu we mena muno kuyuraga watutunya kiria tunaga from you tari we na wendani yegwe asa tondu kiu ndeka nawe muthiri utatoa wapi so why should somebody kill me why should somebody wish me dead kuri andu angi marateithika muno no wabici ino akwa mwena waku ni ratigire kuguteithia don't close it down further. Sure. Madam Senator auga salimia huyo jamaa. Nimemsalimia sana. Asante sana. She's a good lady. Namsalimia na asante sana kusikiliza. Thank you. Na ndoiki boro bakiria. Haya mundu gwetwo ngithe Steve Official na ke thinie Dushi Moses Kashoki na ndoiki muno makiria. Thank you. Bishop. Kuna andu maroria uria JJ yathire ko na tondu nimoritie nyingi ngina kureka mathahinga matiri mona wako macokeria ngodomere uria JJ ri moria kigupendi. Now I will respond by one word. I am a human being. Na mimi nasema I know how to show my emotions and my feelings. Uria JJ happened tukihiga mwaka 2022 oria mwanda ando mahigaga mwaka nigetha mathiundu mathi mwaka ungi 2023 my mother and I had only one became so sick. When I would to return to my teachings, I could not. I was handling korwara gwake. And in the month of March, akihuruka. So I had to go to the morning mode. And I'm not a robot. I'm not a machine. I'm not a computer. I had to take my time to heal and to come back. So I'm baby stepping. I'm just baby stepping, coming back. Pole pole. On any day, the bishop, I had to feel the loss of my mother. I had to grieve, I had to mourn, I had to go through counseling, to go through therapy. I got Dr. Sharago, Dr. Kifisho, Dr. Nderito Angoi. I thank those guys so much. Dr. Gachunji, my friend from Minneapolis, with Apollo, and Mudanu Akiruba. Na
Emthago baby top. Ndona kirwa joini haha. Eh. Ona kere ajoini. Goko niko hiuhire gukira kuri. You know, that girl has also helped me in therapy. I thank her so much. Na aria gikundi kinene kia andu aini kina Ben Githae, Mirka Njambi, Mary Lincoln, Reverend Mwangi Zakayo, andu acio marugamire na ni na Anwar Lawrence. They walked with me. Even some doctors from Kenyatta KU University, they have walked with me to be back to myself. Wow. Depression is not discriminative. Yeah. Ginya githima TV, thank God mmeshikilia kazi. Even to pass driving college, managers mmesimamia kazi. Kanitha, Bishop Muthe, Pastor Charles, Pastor Getita, na Reverend Pastor Mufea, wameshikilia kanisa when I was absent. Because depression does not choose. It's not a respect of men. Ugo nowe kole na we mutarani haha, ukenyua dawa cia mathare. I have gone through what every other person can go through. So Oria JJ is not very important than myself. Allow me to come back. Pole. It is not bigger than me. Kahora. You have seen me. Just say thank God you have seen me. When I JJ you are Korea, you are still lucky. JJ is still there. Based on your experience, Bishop, the most successful strategy ya kumurika maundu maya megie family violence. The strategy of family violence is only the speakers that we have from school, from the pulpit, from the counselors, from adult media, Kwanza media, not social media, the mainstream media, inyue, nariagi, narema korogo wina mweke tara mere duine da isi, hodira imieke eo, ko address this violence, na also ko address crime, because some killings are not GBV, what do you call it, gender-based violence, not GBV. Most of violences are crime, criminal. Oramenya mutumia kwena bia, you want to kill her, mutumia kunia gora kafroti, you want her to die, or igiana broti. Mudhuru wako eni agora ena besha, you want him to die, or itigona ido. Most of these cases are criminal, and other cases are sexually, last murder, love triangle, crime of passion, and all those things. So it must be addressed widely. Anger should be talk. Let's talk. Let's communicate. Kuna mundu oria tiriri, andu aria othe mahutitio ni horo igi trauma, mangihota kuheal atia, wana ma survive kumana na horo igi meni na domestic violence. Oh, you accept yourself back. You accept you ushoka ikare ndiriga ndo atiriri kanitha ira ungihurwo thimu inege ne ndungigua mundu arako hera hau hena inegene ungiuma from trauma ya violence ya marriage take your time tiga kuingira in another marriage immediately avoid kindu gitagwo rebound twatigana no ndaruga hari uyu. Number 3, still show your emotions. Don't be so hard to a man te we mutumia ati ndikoro nene muno te I'm a patient woman. No, don't show your masculinity te mundu akoni urathinika uga ndirari thurwa no ni randumwa kira tugikine kiranuma thurwa no ni nyitite muno nyonaga atumia nginya mauma kondo event ya githi akafunguro ni urio ngibura ni mafungura na gati nyitite muno ndigweta ngukua. Show that you are pressed. So the way is to show I'm recovering from a trauma, I've gone through this. Don't walk that way again. Stand your ground and still keep your emotions. Bishop, wonera wakuwa maundu shift ehana atia hihi toke murika horoge maneno ya society iramurika maundu megemene na violence kana gwithinyi wa kihiko. It is not attended. There is no shift. For real, we just go to social media, the social media thiko ithatũ inya, we go silent. Tumire undu ungi. Issue neighbor rate, just carry overs. The issues of gender-based violence, ikwaje imuitukite commercial. Andu metana Ken Prince kena safari paki gutindwo muthenyari, andu makiaria te kuma meeting ya kwa ndese, ucio ngara kwa hitukio. Ucio no wathira, no sitting allowances. Then the issue is not addressed. Hakuna mtu me address. Dominic Karanja arodia trere, ask Bishop what is his vision for a world with fewer families experiencing violence. It is talking to them much, reaching more, being busy, talking, reading books, studying much, and looking forward that we will have happy families in future, especially Gen Zs. I wish them the best when they are coming to marriages. No, adu maikari manyitasigo ile jugire. Mitoko kura na marriage ni muno tedu game kohikania na population ni kunyiha. I'm a prophet. Just be there 20 years to come. Otiga korotwana. Asha. Shift is there. The paradigm shift. Bad. Haya, final thoughts yaku na retanari yaku kana advice yaku kuri policy makers, families
oro ndumwe na community igorege gotako kana kumurika uhoro yo gimaini na hostility kana uhoro gimaini na violence goe GBV na maundu maya mothe tukagie muthenya wa muthi. My advice, my take is train your girls, train your boys as young as they are. Start preparing them to be wives and husbands, mothers and fathers. Only train them more. Negetha tukatigena too many academic stooges. It was muno, but hatiri it will be bad. Train them to be fathers. Train them to be mothers. Ajakoma prepare. Negetha tugakorwo na family. Na negetha tugakorwo na ciana. Without this, tutigakorwo ciana, tutigakorwo andu mahikanetie, na andu makahikania horo mwe muno, makiurira policies imwe cirekirwo. Na ni undu wa kuguoya, you know you have your body, sexual feelings. You look for another man or another woman look for another woman because you don't want family, you don't want burden, and you don't want to be accused, or tomorrow you don't want to be castigated. Kogu the best thing ni kuurira kiundu kiu na kioriro na creative violence na gitume ngai arakare. Wabere, let us be godly, we be godly, we fear God, and we be humans. So na wageithio ni Philomena athoma kanitha gwitu arokire guthikiriria tene muno. Ona kene amaka kwenyu na jukirite tha icio mwiritu gitoko kamiri ari gitoko kamiri na jirati si utoboke lunch ugira wa kiria hau ni gwathuka na he muthuri ndakora itako Apollo ekole Minneapolis bado ni ara watch. Thank you no do andu are me diaspora ani ndakena ne kuona mathikiriirie Rahab. Thank you very much. Mutumia asa James Grace ucio aregeire hara tukwaliti horo wake hara guthoki hara na niwe hitirie ne kundora so riu hana tari andu rera marore but it's okay. Bishop, andu ana makwendete na ni magutugiriti na njira nene muno makiria. Thank you. Maragweta the goat, magutugiritie waria makorogo makiria the goat mathigiragia gite kiao wega makorogo. No mere goat ni kuga ati amatikaciria ni mwena ucio ngi wa thenge theria goat GOAT na ina full stop here the not the Timonya man, the greatest of all time, the greatest Zebu Goat yeregi wajo jo brado ni no athondeke de goat na jeo kana cindano cia nyamu agora ko uthondeka wita goat. Haya Bishop, andu ani makwendete muno kwendaga umaririe muthiaini wa uhoro kie kiugo kibwe kia kumomiriria tumire. Thank you very much no gutwirorera ngai amurathime. Wa mbere ngai ombete mundu very social. Ngai we mwene ni social niguo maandiko matwiraga matuine ikaraga na athuri 28 na nyamu nya imwe na ni kuri arika mithemba mingi. We must socialize, we must have relationships, but let's take care of our lives. If the relationship is killing you, don't die kindly. Na wewe in a relationship, don't kill, don't die, don't kill, don't let anybody die. Nakona mado matatu, don't die, don't kill, and don't make anybody die kindly. Preserve each other, kiria kiara manigetiganwo na kiu. Now, when I told you how I gain my many talks in my YouTubes, you find about symbiosis relationship, parasites. I don't make if you need just kupulidate na kofora. And you know you can marry a mercenary. Umudu hana 3 milioni nyina. Ukagura thamos teno gasoko okamiaga, ugasoko kamiana kwa thiguku. Ukaga jacket yaku ugasoko miana na muru wa nyina, moino kete Christmas. There are people who are like this. You steal from your own home for your mummies and daddies. Let's change this attitude. Let's see the approach of living together. Let's value the moral values. Let's value. Let's prioritize moral values. Thank you. I already Agithima TV. Neroreri amitadao ito yo the channel shito sio the chamitadao ngai amurathime sooner or later I'll be back. I say I will be back. God bless you. Thank you. Bye bye. Greatest of all times, Zebu, more grace and live long. Thank you. Dr. Bishop JJ Gitahi nakuda magutugiria muno makiria makiuga ati you are a man, a true man of his words, ati nwarugamire na mundu gutwirigi G, our second deputy president of Kenya, na andu ingi muno makiria mai kiuga ni makwendete no nyitirire hau. Thank you so much very Bishop. much. Asante sana. Oringi ni twatika na twakena tucokereria waringi. Asante. Niguo tuthi na mbere na gukiaria amu waria andu ingi ni maranyitwo na maundu. Thank you. Kana makamukira maundu na njira igwete. Murori wa Githima TV Githima iki gitahwaga otuma nake tago QB qualified by experience IT, a independent thinker. Turamwita Professor Bishop
Dr. JJ Gitahi auma guku no tukumwita ringi ni agucokereria niguo tuthi na mbere na kwaria ni nguririkane gigakwira ndikoragwo na uru na mundu no gutama njiri meritike na rikiuma ngoini rigikinya mbere njugaga no thayo mundu gwitwo Vincent no atigirira ati bicio no thuru na thaka ne ukinya njira mwana njira ithiranite mwerekeri witu wa muthenya umuthi auma Ani Ngure na kamundu gwitwo Oscar Buthie Gikonyo atutware mwe kwa imwe Mary Benson akwa gicokereria hana tafari ya ukinyuke kiroho tuthi guo mohoro Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima